Ngatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithwe ino ni tafarira ya uge waku gakunyita ogeni muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria murugamo wa andu ethi turenda kumenya kana hihi andu ethi ni maraigwa ta maigwitwo ni thirikari kana thirikari ni hingitie mendekithia mao kana ni makinyetie mirurungano yao muthia hihi kana he mendekithia maneanete kuri thirikari matarikitie kuhingio na maundu maria maratanya gukorwo magikirwo ni thirikari kumanagia na riu nie njitagwo Njambi wa Njau ino ni tafarira ya uge waku niria kwa jiteka gitonga wa boy ngonyite ogeni thiini wa tafarira ya uge waku na toria muruna wako Njambi wa Njau akorwo atariria umuthi turarunga ciegie murogamo wa mbeu njithi makiria mirurungano iria makoretwo magitabania hihi ni maraigwa ta maigwikite amwe ni mareganite na miario amwe magithie nginya thingira wa iregi na kwaria na aria angi makauga acio marare thingira wa iregi matirari na irathimo citu twita Gen Z niguo marauga ucio ti mwario wako niria kwajetika gitonga wa boy no mbere tuingirite nderetini Njambi tumenyithie ria bururi uhana wikinyaneria na thaici thaa 5 cia miara wogwika tuthie mwekwe nginya mohoro-ini maitu ma inoro thaa 5 tukiambiriria ni ati mbeca iria cirendekithitio kuongererwo hari kigina kia NGCDF watho-ini iria rateaneirio wa kigina wa mwaka wa 2024 ni cingirareheire uguni matura munene ni cingirarehire uguni munene matura-ini mubunge wa Kipipiri Wanjiku wa Muhia ni muheanite uhoro uyu akiuga mwena wa Kipipiri ni mangirahotire kurihagira arutwo othe a thukuru cia Defithi hatari aciari gwetio mbeca. Simon Ngure ena ripoti ino. Akiaria hindi ya guthurima na kurugoria tafarira citiganite cia uthii wa na mbere iria cikinyaneirio kuhitukira kigina kia NGCDF mubunge Wanjiku wa Muhia augite kuongererwo gwa kigina kia NGCDF ni kungirahotithirie abunge gukinyaniria tafarira makiria cia uthii wa na mbere iria ni ta utambia wa thitima kurihira arutwo bithi na tafarira ya irio mathukuru-ini ari imwe cia tafarira ekiriire muno Kibibiri turihaga bithi ciringi 2,000 hari ciana 8,000 tumarihagira 4,000 muciari akariha 2,000 koguo mibango ya kwerari ati ndongererwo milioni 30 ndirari ndute milioni 16 nyongerere nigetha muciari atige kuriha 2,000 koguo kwa September koro finance bill denagwa Kipipiri tungiakorwo na free day secondary school egiakorwo eri ya mbere hari bururi witu wa Kenya. Ona kuhana uguo augite no makuruta wira na kigina kiria kiriho kahinda-ini gaka guku ningi agikomithia aria makoretwo makiagithia kiene tafarira ya kuheana irio mathukuru-ini Kibibiri akiuga akomegacirithia ona makiria kwambiriirio kuria mwireri ni wa Njohi sub county gutwarira ciana citu desk tondu ciana citu ni ikoretwo na desk nyunikangu na ingi nguru muno na twacoka twakorwo tugithie kuria Miharati Polytechnic ni polytechnic itu ya sub county ya Kipipiri gutwarira ciana citu basari kuria tukoretwo tukihoya county government to match a shilling for a shilling nigetha twahe mwana 5,000 nao 5,000 fithi iri 15,000 muciari agakorwo kuriha 5,000 peke yake. Tafarira cia utambia wa thitima waki wa irathi wenji wa mai na kuheana ndethiki ni gatagati ka maria mubunge ucio athurimite na kuruguria aciari makiuga kuhitukira kigina kia NGCDF ni kugite na umithio munene matura-ini. Ni tukenete ni muheshimiwa witu ni tondu wa gutwakira gate agatwakira ruthingo rwa kisasa agacoka agikirira community itura riri mai na maria tutonete kwa ihinda iraihu na guku ni gukoretwo gwikumu ona ciana citu ni ngenu na ni uguo tuthondekeirwo ni murakiona uria guthondeketwo ciana citu cire kinyaga cukuru citari na ndoro na noguo cikuongerera performance akoragwo na irathi wakoragwo ati ciana cienja ciana cie kirathi andu menja ni maraciona uria ireka ni maciari na menya minene muno irathi ciari na thoni nyingi muno na nikio gukinyite ihinda ria umuthi ati ni turacokia ngatho muno kuona ati twina irathi cia magegania irathi cina standard turi na ngatho nyingi tukoiga Ngai witu amurathime amwike wega na thina mbere na kumuhotithia nigetha athia garurite
to cukuru witu tu akamahea ona cukuru ile ingĩ thĩinĩ wa eneo rĩrĩ rĩa mbunge wa Kĩthetheri athia cihingũrĩte nĩgetha igĩe na ũtheru to tuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩbĩbĩri kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aikari agataka gĩcigo iri ketombe tũmũkero hanini tũgũcokereria. Mbere nĩ atekari agataka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ morĩtie rũhonge rwa kũrera nyamũ cia gĩthaka KWS gwethana na kĩng'ang'i kĩrĩa kĩrerĩkana gũkorwo kĩrĩ maĩ-inĩ ma Kware ĩrĩa ya Gataka. Aikari aya marutagĩra wĩra gũkũ Kware-inĩ ici makiuga maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩkĩo ihinda o rĩothe. Amwe ao makiuga nĩ makĩonete gĩkĩriũnga nja ya Kware ĩyo. Wacuka wa Kĩarie ena riboti makĩria. Maĩ-inĩ maya Kware-inĩ cia Gataka Kajiado ya Rũgongo nĩkuo kĩng'ang'i gĩkĩ kĩraumĩra mahinda kwa mahinda. Ndeto ĩrĩa aikari na aruti a wĩra Kware-inĩ ici matarĩirie igagaĩtie mũrutĩre wao wa wĩra amu maraikara makĩhũgaga. Nyamũ ĩyo nĩ ndarĩkirie kũmĩona mũthenya wa Monday na nĩ yaumĩrire na ndamĩonire na ndarĩ ũmwe wa gwĩta andũ arĩa tũkoragwo tũkĩruta hamwe nao wĩra ngĩmwĩra nyamũ ĩhaha maĩ-inĩ moka mamĩone. Ũrabieka swamp-inĩ atĩa harĩa hena crocodile nĩ ĩngiumĩra gwĩka atĩ wĩ mũndũ wa kawaida tũtirĩ weapon o yothe. Koguo nĩ wega o moka matuga atĩ tondũ wamena weapon nĩ thiĩ na weapon tũkĩteithia andũ aitũ atĩa. Nyamũ ĩno nĩ ya KWS. Of course ũngĩmĩũraga ũgũtũra ciraga no ya kũũraga cira waku nĩ worĩra. Kuhatarisha maisha yetu ni kwa sababu mamba yeye mwenyewe akiwa kwa maji ako na nguvu na huwezi jua ako mahali wapi. Ndio atatokea wakati ule unakata hiyo kitu akushike mkuu, si atakuingiza kwa maji na itakuwa wewe umelisiki maisha yako na maisha yako itakuwa imepotea na watalipa. Matarĩirie ũyũ nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho amu Kware-inĩ ici kũrĩ na njĩra ituĩkanĩirie igĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itiganĩte na mũno rĩrĩa ciana irathiĩ kana kumĩra thukuru ciumanagia na gũtuĩkania gũkũ. Sisi tungeomba KWS wakuje wachukue mamba. Watoto wanapita hapa 5, watu wanafanya kazi na watoto wengine wenye wanasoma PCA wanapita hapa ndani ni watoto wadogo. Wachukue hiyo tu mamba juu hiyo mamba ni hatari. Rĩu marenda rũhonge rwa KWS gwĩka mĩtũkĩ na kũmathengeria kĩng'ang'i gĩkĩ gũkũ nĩguo kũmehereria hahũ ĩrĩa makoretwo marĩ nayo. Jana pia ilionekana mwendo wa saa 7 pia ikaingia kwa maji na haijaonekana mpaka saa hizi. Na ningeweza kuomba wana KWS kama wangeweza waweze kushughulikia kwa haraka kwa sababu tumeona sio moja, ziko zaidi ya moja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gataka Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Arĩmi amwe macani hamwe na directors amwe arĩa merĩga gũthurwo kuma matinga-inĩ ma Mũnunga na Ndima kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ matetetie macira marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ megemainie na ithurano cia macani makiuga atĩ nĩ maracokia na thutha ũramati wa macani matinga-inĩ maya. Maugĩte atĩ macira marĩa makoretwo ho rũhonge-inĩ rũrũ makoretwo makĩherithia arĩmi kuona kwa mũhiano hĩndĩ ya ũtongoria mũhetũku itinga rĩa Mũnunga rĩkoretwo na macira ma mũigana wa mirioni 10 kũrĩa arĩa mahandĩte macira maya morĩtio mamathengie. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Gĩthĩ-inĩ kĩa macani kĩa Mũnunga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kwakũria macani macemanĩtie na rita rĩrĩ magĩtetia kuongereka kwa macira marĩa makoretwo mahandĩtwo megimainie na ũramati wa macani. Oleke mũmerage nĩ athara marekĩra mũrĩmi wa Ndima na mũrĩmi wa Mũnunga na tũtikwenda. Ta rĩu last week mbeca iria tũrahũthĩire aha twĩ Mũnunga last week nĩ icio nĩ irathire thĩ nĩ makĩria ngiri 500
na riu ne acio ni makesi riu na mutwambiriria na kuringana na mwarimi maugite ati macira mane maingihite kuona ati rita riri aremerega guthurwo nio matwaritwo igoti-ini na murimi ahota gwikora haceke kumana na murigo muritu wa kuriha macira maya undu ucio maweherie na nigetha tuhote guthie na mbere gukuria mafactory maitu na nigetha kira tweregeire tukona haria mbere tugakiona gutari kindu gigutinatinio ni undu wa macira. Arimi aria maihuritwo ni matukuya makuite ibandiko cia kumenereria macira maya na maugite ati ihinda ni ikinyu arimi matiga gukuithagio murigo muritu wa macira na niguo thuguri ya macani ihande wega. Arimi marutite mukana mururu wa kwa gutwara macani ma wona ndugamano iria irihoyaga gutuithanio na ihenya ta uria kwahotekeka. Whatever happens tomorrow in court, tutakutana kama wakulima wa hii zone na sisi ndio tutapanga, make kauli ya ukulima wetu wacha ni tukameki kauli muthenya umwe na twamwira tukinyona twakinyiririo gakona-ini tulimwita haha ona nikaba kwamba kurugamia macani gutua for 2 days nema akuria mothe mandima na kuria mothe ma mununga wona utwatuika ni tugutwaro handu gakona-ini tondo ndigwitikira factory ya mununga ithie na mbere na gwikiro athara. Matinga mandima na mununga matire marakindira madirector aria merega guthurwo kumana na cira uria uhanditwo igoti-ini na uria utanyitwo gwatuithanio muthenya wa Jumaa. Maya monde no mekuthira na ni tugucoka twambirije kuruta wira o buria twagirwo ni kuruta na ni tuwi maciaro mega ma wira no mekuoneka thabu njage bitukagirwa mwakini tugucoka maciaro ma wira turarutithwa thaa ici maumirira ma mwena uria magakorwo memega tukamakenera tunde handu-ini ha Inooro TV kuma Monunga kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Gicunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa arĩmi bũrũri-inĩ nĩ kĩiyũkĩtie ũhũthĩri wa mbegũ cia kĩrĩu na iria irĩ na ũhoti mũnene wa gwĩtiria mogarũrũku ma rĩera. Rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere gwĩthagathaga ũrĩa ũngĩhũnia irio na kũrũa na ng'aragu kaimana. Ũũ nĩ kũringana na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyeri arĩa mehinyĩrĩirie arĩmi maiyũkie njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na iria ingĩtiria mogarũrũku ma rĩera. Rĩrĩ ũgarũrũku wa rĩera ũthiĩte na mbere gũtukania arĩmi igũrũ rĩgiĩ imera itiganĩte. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ nĩ mathiĩte na mbere gũikia ihoya kũrĩ arĩmi kũiyũkia mathomo ma njĩra cia kĩrĩu iria irathundũrwo o gwakĩa nĩguo kũmateithia gwĩtiria imera iria irokana na ũgarũrũku ũyũ. Kĩmera gĩkĩ tũrari mbembe ici tũrathiĩ kũgetha kana ici tũragetha rĩ mbura yoirire yothe kĩambĩrĩria-inĩ ĩkiura mweri ũmwe kana mweri ũmwe na nuthu ũguo kuma hau mbembe yatigũrĩre ĩkinyĩte iru ĩgĩtwarithia andũ ĩkĩũraga andũ mũno ĩgĩcoka mbura ĩgĩkĩa na irio itinathiĩ ĩrĩhwea. Nĩtuonete ta rĩu kũrĩ hĩndĩ new pests igĩũkĩte thĩinĩ wa bũrũri ta Artuta, Absoluta, Fall Armyworm na icio nĩ igĩthumbũrĩte akorwo ta ũhoro wa mbembe. Koguo mũrĩmi oka nĩ akuona binu njerũ cia kũrũa na nginya tũtambi tũu tũroka nĩ ũndũ wa rĩngĩ na rĩngĩ emerging issues cia climate change. Sam Kimani ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi na mũikarĩri gĩtĩ wa monanio ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Wambugu arauga kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa arĩmi bũrũri-inĩ nĩ maiyũkĩtie mbegũ cia kĩrĩu iria irĩ na ũhoti wa gwĩtiria mogarũrũku ma rĩera. Rĩrĩ mathiĩte na mbere gũteng'erania na mogarũrũku maya matikamahutie o ene na matikahutie bũrũri. Na ũhoro wa gũthimĩrwo tĩri ona nĩtũrĩ na kambuni cia gũthima tĩri gakorwo gũkũ rũciũ noke ona mũrĩmi angĩũka na tĩri wake nĩwe gũthimĩrwo gũkũ nerwo kĩrĩa arabatara kĩrĩa tĩri wake ũtarĩ kana kĩrĩa ũrabatara kuongererwo. Ũkuruhania wa arutwo mathomo-inĩ maya ũkĩgwetwo ta njĩra ĩngĩ ĩkũnyita itemi harĩ gũtigĩra gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu na ũngĩtiria mogarũrũku ma rĩera gĩtinariganĩra. To climate change ona mĩgũnda itũ ĩthiĩte ĩkĩnyihaga koguo tũrauga mũrĩmi nĩ akwenda tekinoronjĩ nĩgetha akarĩma handũ hanini na akahota kũruta irio nyingĩ. Tĩri nĩguo kĩhumo kĩa irio na ataaramu marauga kĩrĩa kĩrahandwo tĩri-inĩ ũyũ kĩngĩaga gũbacĩrĩrwo bũrũri no ũhũte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũgũnda-inĩ wa Wambugu kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.
Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yũrĩtio gũcokio mũbango ũrĩa wokĩte na thirikari ya Jubilee rungu rwa President Mũhuru Wĩra Uhuru Kenyatta wa kũheana kompyuta cukuru-inĩ ciothe cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithia arutwo kwĩgwatĩra mathomo megiĩ kompyuta kũringana na ũrĩa thĩ ĩrakũra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mjini mwena wa Kĩharũ rĩrĩa cukuru ũyũ ũratugagwo na kompyuta nĩ mũrutwo wa gũkũ wa tene. Victor Kĩnuthia ena ũhoro makĩria. Thirikari ya Jubilee rungu rwa President Uhuru Kenyatta yambĩrĩirie tabarĩra ya kũheaga arutwo a thukuru cia mũthingi guothe bũrũri-inĩ computers. Mũbango ũrĩa wacokirio kĩrũgama nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Rĩu thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ yũrĩtio korwo kwahotekekerio mũbango ũyũ nĩguo arutwo aingĩ magĩe na kanya ga kũhĩgĩrĩra mathomo-inĩ maya kuma marĩ o anini. Mwana ũcio ena access ya information ĩrĩa ĩrĩ kũndũ guothe thĩ ng'ima, so no ahote gũthoma ta ũrĩa ciana irathoma kinya mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno. Ũguo nĩ ũndũ wa bata mũno gwĩkĩrĩra ICT ĩkorwo arĩ at the center ya mathomo, nĩgetha ciana ici tũrathomithia tũtikamahe gĩthomo gĩtakamateithia rĩrĩa makarĩkia. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aciari na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mjini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ rĩrĩa maramũkagĩra computers itanyihĩire 10 kuma kũrĩ Kamau wa Irure ũrĩa nĩ mũrutwo wa tene cukuru-inĩ ũyũ. Magĩtũtarĩria ũhoro wa computer, na computer nĩ mũrakĩmenya nĩ cia bata mũno kũringana na gĩthomo gĩkĩ kĩrokire gĩa CBC. So tũgĩkĩiguanĩra nĩ tũgacoka tũmarehere computers nĩgetha ciana ihote gũgĩthoma ũhoro ũcio wa computers, na nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno. Mũrutani mũnene gũkũ Christine Michumbu akiuga ũrĩa computers ici gũteithĩrĩria arutwo ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ amwe a aciari. Na katika kuelimisha watoto teknolojia, tarakilishi hizo zitakuwa za manufaa sana kwa sababu zitawezesha hawa watoto kuweza kusoma kwa kushika zile kompyuta wenyewe, tarakilishi zile, na vile vile kuweza kutafuta ama kusoma zaidi katika mtandao. Mashini ici nĩ gũteithia mũno ciana iria ci cukuru ĩno nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu gĩa CBC, na mahote ona gũthoma maũndũ marĩa mena kũu online, na gwĩcio na thirikari itũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgacĩria ũndũ ũcio wa digital literacy. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mjini Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengiũ mũno Victor Kĩnuthia na andĩki aitũ othe a mohoro kuma kũrĩa matũra-inĩ matiganĩte. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 5. Tigire mwe kwa mwe nginya ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria mũrũgamo wa andũ ethĩ bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna ageni matiganĩte. Mwena wakwa wa studio ndĩna MCA wa Karura Ward wĩtagwo Fio na ndĩna mũirĩtu wĩtwo Grace Nyawĩra ũrĩa nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ. Tũgũkorwo tukĩaranĩria nao nĩgetha tũmenye mũrũgamo wao ũrũgamĩire ha. Hihi nĩ maraigua ta thirikari ĩmathikĩrĩirie, nĩ maraigua ta he kaũndũ mendekithĩtie kũrĩ thirikari gatahingĩtio. No mbere ndaya nyambe njikie mwaro kwĩ Gĩtonga wa Mbũi arĩ mwena ũngĩ wa studio nake atũmenyithie arĩ na studio. Ngatho mũno makĩria Njambi wa Njaũ nĩ gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana gũkinyagĩria thaa ici thaa 5:29 oro hamwe na ageni aku arĩa magĩũka nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjania meciria ũhoro wĩgiĩ mũrũgamo wa mbeũ njĩthĩ kumana na mogarũrũku ma ndundu ya mamĩnĩsta oro hamwe na mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo hihi magĩtabania gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ maraigua ta maiguĩkĩte, nĩ marona president ta aratwarithia bũrũri na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũringana na meugwi mao. Aciothe nĩ magũtũtarĩria. Niĩ mwena ũyũ ngĩrĩ na mũheshimiwa Sharin Wambui Maina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a oro hamwe na Onesmus Nyaga ũrĩa nĩ Gen Z, nĩ amwe arĩa marakoretwo magĩtabania mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ na no mũtongoria wa andũ ethĩ okorwo agĩtũcokeria ciũria kana hihi nĩ maiguĩkĩte na kana hihi matigwĩkĩte. Tũkwanjia nawe mũheshimiwa, Murang'a kũhana atĩa? Thank you muno. Marito mako njĩtagwo Wambui wa Maina kana Shalin, DMCA kũrĩa mbunge ya Murang'a, na ndĩ kũrĩa mbunge nĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ ta chairperson wa komiti ya youth na mĩthako. Na tabarĩra ĩno nĩ njega mũno tondũ ndikĩrĩ Gen Z no ndĩ millennial,
no mami to ngeikaria miaka ĩngĩ riu igire Gen Z riu igire conversation ino ya Gen Z no ndugamĩrĩire mwena wa thirikari tondu nginominĩtĩtwo na kĩama kĩa UDA no njuge thirikari nĩ manĩiguĩte mateta ma Gen Z tondu nĩ ũkuona nginya president witũ twendete Mheshimiwa Ruto nĩ athire nginya space ini the former Twitter tokorwo andũ matimĩoĩ mũno akĩengage na Gen Z mathaa ta mana matano ũguo makĩmwĩraga mateta mao na indo iria marenda thirikari yake ĩke koguo thirikari nĩ ndĩramenya it's very listening nĩ ũrona nginya andũ arĩa mararĩ ho tene atongoria marakoragwo vifua ngumu rĩu nĩ mokĩte thĩ makahoya mĩhera na nĩguo kwagĩrĩire ta atongoria ti othe mamenyaga you cannot be a know it all no mũhaka ũgathikĩrĩria nginya andũ acio angĩ arĩa me ground andũ youth ũguo maraiga nĩgetha ũkahota kũmatongoria no ndũngĩhota gũtongorania ũkĩhũraga gĩthũri nĩwe ũĩ mũno na nĩkĩo nĩ wega ta atongoria kuma kũrĩa kwĩ MCA nginya kwĩ president andũ maikare thĩ na andũ na mathikĩrĩrie uge wa andũ tondu ũguo nĩguo tũkũhota kũmatongoria wega twamenya nĩkĩ marenda twanjĩrĩrie nakĩo ngatho mũno makĩria ekonda kũnyita wega kũringana nawe mũrũgamo waku president nĩ aiguĩte andũ ethĩ nĩguo hau nĩ ma uri Gen Z Onesmus Nyaga president nĩ ũraigua ta mũiguĩte thengio mũno Gitonga wa Mbui mbere nĩ kwamba gũcokia ngatho ni maria president makinya maria kinyũkĩtie na wa mbere ta mbeũ njĩthĩ ngĩarĩrĩria mbeũ njĩthĩ kana on their behalf no njuge mateta maitũ maingĩ mamo nĩ maiguĩtwo ũngĩrora the initial reason ya maandamano the initial reason ya ithuĩ gũthiĩ in streets kũbanga gũparticipate na gũkorwo twĩ maandamano-inĩ yarĩ ithuĩ tũiguo finance bill iko dropped some of the CSs marutwo hau arĩa marĩ incompetent kũruta wĩra na gwĩciria president nĩ ekĩte ũguo koguo nĩ gĩtĩo ona mamwe ma marĩa rĩngĩ tũngĩkorwo tũrĩtie na ndatuĩkĩte wa gũkinyanĩria it's a matter of time tũmũheo kahinda agũthiĩ akinyanĩirie mothe no gikundi kimwe kia andu ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ marauga nginyagia rĩu president ndarĩ aramaigua kwa mũhiano ũhoro wĩgiĩ gũbunjwo kwa ndundu ya ma-minister nĩ amaiguire gũbunja ndundu ya ma-minister no marĩ na rĩendekithia rĩngĩ matirenda marĩ na mendekithia mao megiĩ andũ arĩa mabatiĩ gũthurwo ndundu-inĩ ya ma-minister wa mbere nĩ atĩ arĩa marĩ ho matigacokio kũrĩ maracokirio oro hamwe no maugaga angĩkorwo kwĩna mũtongoria wĩna maroro ma ungumania kana ciũria iria irakĩhutio nĩ chapter 6 ũhoro wĩgiĩ integrity kana ũigĩrĩrĩki wa mũndũ ũrĩa ũgĩbatiĩ gũkorwo akĩnyitĩrĩra gĩturwa gĩa thirikari onao ĩrorwo no amwe arĩa marathurirwo Gen Z arunaku marauga nao matiganĩire hihi woni waku ũhoro wĩgiĩ ndundu ya ma-minister ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩamũrwo arĩa merekeirio kũrĩa bunge-inĩ nĩ ũndũ wa gũthũrimwo nĩ ũrĩkũ woni wakwa at personal level ingiuga mũndũ mwega nĩ mwega na character ĩkĩrĩte mĩtugo ĩngĩ yothe ũngĩkorwo nayo kana maũndũ mangĩ o mothe ũngĩkorwo wĩigĩrĩire angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ aronire your character nĩ enough gũcokio gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ kuonania mĩtugo na mĩthire ya mũndũ ũcio regardless ya ũrĩa mũrona he ũrĩa we arona inyuĩ mũtarona na nĩkĩo aroire ikinya gũcokia ũcio aracokirie na ndanacokia ũcio ũngĩ koguo nĩ ingiuga kũringana na acio maracokirio kĩnjuge nĩ gĩtĩo kana harĩ ũrĩa maronekire mwena ũno arute wĩra gũkĩra ũrĩa ararutaga mwena ũrĩa kũraihu na mũtongoria wa bũrũri we wĩta mũndũ kĩũmbe maitho-inĩ maku aya 20 amũre othe nĩ agĩrĩru kũringana na ni nĩ agĩrĩru tondũ korwo ti agĩrĩru matingĩrĩ handũ hau na ngwĩci nĩ kahinda gaitũ rĩu kũhe thirikari ona yo ĩtuĩke ya kũruta wĩra tondũ the more tũra focus na kũrora ma-minister kũrora mũtongoria wa bũrũri ũrakora nĩ twariganĩrwo nĩ thirikari citũ cia kũrĩa matũũra-inĩ na rĩrĩ twariganĩrwo nĩ thirikari cia kũrĩa matũũra-inĩ tũtirahota kũmaikia ritho wega matũrutĩre wĩra nĩ ũrĩa tũfocusĩte na kũrora ma-minister kana nĩ wa kuma region yanyu kana twa region yanyu na ingĩenda kuga gũkorwo minister wa region yaku kawa gĩtarũ kĩanyu gũtirĩ handũ ĩragũteithia ta mũndũ kĩũmbe minister kana CS amũrĩtwo arutĩre bũrũri wothe wĩra na angĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gwĩka ũguo agĩrĩire gũkorwo hau alright gĩũka harĩ we mũhecimiwa nĩ ũratongoria andũ ethĩ kũrĩa Mũrang'a na nĩ njũĩ nĩ ũmathikagĩrĩria na ũkaigua ũrĩa marauga hihi nĩ ũrona ũthiũ ũyũ mwerũ wa ma-minister aya amũre tarĩ mo mararĩ matanya ma andũ ethĩ
ingĩenda kuga atiriri o toguo mwanake uyu akorauga president agiuka go from dudu ya ma minister ke aya andu makoragwo mathiete under scrutiny makoragwo background check ni gwikitwo due diligence mundu angigatuika ni kunominatwo handu ucio ni mundu wikirwo uthuthuria munene muno na president tondu ni arenda ku delivery ndangikira mundu aramenya ni guka o derail kana atume kioneki giake kia bottom up gituike gitikuonekana koguo no njuge atiriri tuhe atongoria aya mahetwo chance tondu ona tutiukiraga muthenya umwe tugakura tukahikania tugeka ati it takes a lot of time for us nigetha to grow koguo ni important muno tuhe atongoria aya mekitwo nomination aya mara nominated ni president tumahe kanya nigetha mahote gutuprovira kana no mahote ku deliver kana matinge deliver aria maracokirio neke njokere uyu aiga aya tutigage kurora competence kana ko base competence na kuria mundu umete tribe kana region kana uthaka kana kwa gutwika muthaka ni to base maundu ma competence na wagiriru na hakiri cia mundu no ria rutite wira tikihoto tukiuga ati uyu tondu tu Mount Kenya ri ti mwagiriru gutwika ati tiwe minister wa finance tiwega kugo uyu tondu tu Mount Kenya ri tiwe mwagiriru kuhando maundu ma agriculture ni torore competence to base competence na hakiri cia mundu ti uthaka kana region area aumite na no nyende kwira mbeũ njithi it takes time for you to grow na ndukanarume kindu kana mundu tondu onawe no wende gwaikarira giti kiu ti oru go criticize na ti oru kuria ciuria accountability is very essential kuria ciuria ni very essential tondu ni mbeca cianyu ni mbeca citu ciothe cimarihaga na ni mbeca citu marahuthira kuruta wira no ndukanarume mundu ugokira rimwe urume minister ni wega uria o approachaga andu aya nene kana mundu ungienda kwiririria gugatwika it matters a lot tondu no uhote gukorwo ni kuruma uraruma rucio rwaku hari kaundu wauga na ni sore ni gukurenga uhoro wegi gukinyaniria kioneki gia president Dagitari William Ruto na thirikari yake kiria augaga ni the plan kimwe gia kioneki giki ni ngombo cia Hustler Fund uria gwatha ici wa muri uramurirwo nigetha ehokerwo ngombo eno ni Wycliffe Oparanya uria king'ang'aini eraga andu matikarihe agukinyaniria tia kioneki giki angikorwo miaka minini mihituku ni erite andu oyai ngombo eno na mutikarihe ni agukinyaniria kioneki no jede kuga rimwe atongoria tukiaria rimwe ni slip of the tongue ni twaragia rimwe nigetha tukaappease the masses nigetha tuga nona nitakuwa mundu nigetha for example kenda kuikia muiritu nona uguo riu uthia okamuo uguo nigetha ote kumuhikia it is the same way Oparanya kaga nigetha mwena uria wao tondu matiendaga Ruto ri riu ageragia kuhuthira that strategy nigetha hote ku convince those people but as a leader nie no nyende ku advise one thing riu ni athikirie justice and integrity ni kindu very essential wita mutongoria integrity kuga kindu na gwika kio riu no nyende aikare thi uria augire number 1 ambia hoe muhera ni undu wa kuhenia andu tondu ku ni kuhenia andu generally Hustler Fund ikoretwo hana ni ikoretwo igiteithia andu at a very low interest ukahoya 500 ugacokia 510 uguo na tutire tuona ngombo teo koguo korwo imutongoria na ugakorwo niwe urahenia andu guku nja ti wega na ta uguo aramurirwo eta minister ni agereirwo riu onie andu the essence ya gutwika trustworthy na tondu ni aheo office ya public it is very essential onie andu ni the benefit ya gutwika trustworthy na uhoro wa kuhandu mbeca cia andu na ere andu ni wega magakomba na magacokagia tondu nigetha tuhote guteithia hustlers aingi kuri uguo ground koguo rimwe ni mugaga maundu o mutukenie matarauma ngoro-ini ni wega tukerana matondu mwaka uyu turaigire ni twiranage ma ni wega he rimwe he mundu augire atiriri utangikahenania ndungikahikania quote and quote niguo guthiaga if you cannot try then you can never get married but it happens no jede kwira atongoria it is good integrity is also good rimwe whatever is true facts are stubborn tugaga facts are stubborn ono ngihenania uthie ku o mano ukamenyekana riu ta icio ya mutongoria ucio gwitwo Oparanya ri riu tha ici niguo ndakwira ndukanarume handu na no wende gugakorwo na nduramenya kinya kana ni ugakorwo if Oparanya ni amenya ni agatuo minister arugamire kigina kia
Hasurafad ndangikaria uguo koguo ni wega muno tukahotaga gwika ati maundu maria turauga tukaunira kanua gaito ithige nigetha tukamenyaga don't abuse your future ndukanarume kindu tondu nae nduramenya kana ni ukahota gukakorwo ugiplan kana ugakorwo ugispear head ministry teyo. Yes, ngatho muno makeria na ni ngatho ni undu wa mĩario yanyu ni mwako mukiarira muthingi wa ndereti itu na riu ngwenda gwikiria Njambi wa Njau Mwaro nigetha nake akorwo agitwarithia ndereti ino na wageni yake makorwo makiamba muthingi thini wa ndereti itu igie murugamo wa mbeu njithi thutha wa mogaruku ma ndundu ya ma minister oro hamwe na mirurungano iria marakoretwo magitabania. Njambi otogwe we igwira Onesmus Nyaga uria nerikaria Gen Z oro hamwe na muheshimiwa wa Boi wa Maina o marauga mbeu njithi ni mathikiririo na president atwarithitie bururi farafara iria yagireire. Mwaro ni waku. Thank you muno mundu gwitwo Gitonga wa Boi tuguthie mwekwe kuri ageni itu ndagikeno na matwire atiriri kuringana nao makirora maundu maria president akoretwo agikira bururi kuma riria ingirire wathani-ini nginyagia hau tukinyete na maundu maria makoretwo magithie na mbere bururi-ini mirurungano ndundu ya ma minister gukorwo kibunjwo ndundu ya mbere ya maritwa maria mendekithitio ma ndundu ya mbere gukorwo makirekererio maritwa ma kere gukorwo makirekererio nginyagia hau tukinyete ri muheshimiwa Fio ni urona ta president kinyete na makinya maria magireire na hihi ni urona ta mendekithia ma Gen Z maigwetwo. Ni thengio muno njuge wa mbere no rucokerie president gatho to no agithiete agithikagiriria andu ethi ona gutuika riria maundu maya manjirie mweri muthiru we na aru nake hakuhi ni monekaga makingathiria Gen Z na mirurungano iria yakoretwo igikika no thutha uyu ni tuonete ona riria riga kwaria thiku igiri thiku ithatu thiru ni turonire akiaria mundu wikindirite wega na akiaria ta baba wa bururi na njuge tutirae tukinye haha ni gukorwo andu aya tureta Gen Z na millennial kana andu aya nini nio gicunje kiria kinene muno kia aikaria Kenya kiri gicunje kia andu makiria ma 70 hari 100 koguo gutire hindi ungitua matua ma andu tacio utakumakuruhania na njuge kiundu kiria turae na kio kirari a defining moment thini wa bururi witu mane maundu matari mahanika ciana ikaimira na njira nene muno ciana ita mobilizeitwo ni mundu kana andu o marakoragwo me mobilized ni motivation iria maraigwa menayo na kuigwa ati thirikari ni ikoretwo ikimahinyiriria na niyo na no nyende kuheo na Gen Z pongezi ni gukorwo o ruciaro no muhaka rukorwo hekiria ruruagirira bururi uyu kuri andu maimire micini ya magithie mutitu makirwirira wiyathi na tukigia wiyathi ta bururi kuma kwi nyakeru na thutha ucio kuri andu angi macokire makirwirira wiyathi wa ciama nyingi bururi-ini uyu na no kuri ruciaro rungi rwokire rukirwirira nigetha tugie na gatiba ya njeru ino twinayo. Gen Z ni marahotire kuga ati thirikari mutingihota kungania mbeca cia muingi tondu thirikari ndikoragwo na mbeca ciayo mbeca iria thirikari ikoragwo nacio ni cia muingi. Gen Z maraiga mutingikorwo mukirogota mbeca cia muingi mutagutukuruhania na mutingikorwo mukihuthira mbeca cia muingi mutagutukuruhania koguo ria mbeca cia muingi cirogotagwo no ri ihuthagirwo tugithie na mbe ni gukorwo ikihuthirwo na njira iria yagireire. Gen Z megukorwo magikuruhania atia na matiri na mutongoria moto yao number 1 ni their leaderless. Yes, so no kumaririria you see bururi ni uri mwena wa mungethaniro ungirehe thina ni kwena maandamano ma mwena wa mungethaniro mwaka muthiru na the only way thirikari ingiingirire into talking terms na mwena wa mungethaniro ni tondu mena mutongoria inyue mutiri niguo undu ringi amba kuga ni thaa ici tutingiuga twina mungethaniro bururi uyu nduri mungethaniro ni gukorwo andu aria ongereigire me thiini wa mungethaniro ni kiama kia ODM na kiama kia ODM na UDA ni kindu kimwe riu koguo mungethaniro ni mwananchi he ofisi itagwo the citizen office ofisi ne ya matuko mothe no horo ati wakwirwo ati Gen Z matingithikiririo tondu matire na mutongoria hau ni turakorwo tukiura tondu na maundu maria Gen Z maraiga ri ni kio igire maigire matirenda ati kwaraniria na president niki turaranirie na president ena gatiba kari agirirwo kurutithia wira ena manifesto yake metaga bottom up economic transformation agenda niki kingerenda gukiaria na Gen Z maundu maria angienda gukinyaniria ni akinyanirie maundu maria me gatiba-ini ya Kenya na manifesto-ini yao koguo tugikinya hau ri we ni urona ta maigwetwo kana matigwetwo ni maigwetwo
na no maguthii na mbere na kuiguo na njuge riu ona undu ucio ngitutherie mbica ya Gen Z ni maimire mirurungano-ini andu aria angi me mirurungano-ini ni itoi Gen Z ni maimire thiini wa mirurungano wiki igiri thiru andu aria ningi mokite aya mokite thutha mokite guthukia koguo ni pongezi kwi Gen Z na tuge ati ona kurora thirikari kana uguo kuga uhoro wa opposition Gen Z kana millennial kana ciangi ni opposition thiini wa bururi uyu na ngirikia njuge atiriri ti thirikari imenetwo no kwenda bururi ti kuga wende thirikari iria iho to no ikorwo no tongoria uria utagireire no ngirikia njuge atiriri wa mwega ta wa muru president haria weka wega no mhoga tukaiga ni weka wega na riria uraririe muthenya uri ungi ni uraririe ngina ciugo cirahutirie ngoro citu ngiuge onake akiheo kahinda nigetha akirute wira wake tuone ni maundu marekwa gukinyaniria. Grace we mutongoria wa andu ethi ni ukoretwo ringi mukiraniria nao hena maundu maria marakuhutiria ta maria magiete na njira iria nene muno thiini wa maundu macio ri mukinyeirio percentage igana atia ya maundu maria maragia Gen Z? So far so good. Bere ndakena muno niro tumirite kuria gwitu nitumirire muno na njira nene na many lives were lost and others were maimed. No so far so good. President hari maundu ekite ta ku dismiss cabinet na kwa appoint andu angi ona gutuikani ni ndirona hena kanish hado tondu ugirora representation niyo ndirona representation of the youth tigamini story wa mai ni turona andu angi who are not really the youth. We want to see most people, revolutionizing change in the cabinet. Yeah, if you have Gen Z, we just want change. We want to make Kenya a better place. We want transparency, accountability, na everything. So ni genda kuga thumbs up hari aria marutiro mari very incompetent na hari angi maracokirio. No, it's a thumbs up because we hope for change. Na mugithie na mbere ni maundu mariku mungienda tiga gwikira andu ethi thiini wa ndudu ya ma minister ni maundu mariku mangi mungiririria president akorwa agika nigetha Gen Z iganire? Maundu mangi tugenda president eke ni story no ya finance bill na kwa ni ya dismissiro ni harari na maundu matiganite mangi bungera ugaga our very speaker ugaga horo wa finance bill no ishoke so ni turenda ginya taxes shigoithio ni turenda ginya living standards shigwe na having good and credible leaders. Thegi muno jikirie gitonga wa Bui ari mwena uri ungi wa studio. Egatho muno makeria jabi wajao na dereti njega mwena ucio na ona utwika ndinakorwo ngiamukano wega ni murugamo wageni acio mari mwena ucio uhoro wigie kiuria kana ni maiganire na mendekithia ma president ginyagia hau hakinyite no gwa thaici mbere ya tuingirite dereti mwena uyu gwenda tukorwo tukioya imwe kwa imwe mwandiki witu wa mohoro Sam Njuguna ari kuria mwena wa Moro nigetha nake atunengererie uge wa andu ethi oro hamwe na aikari a Moro. Sam aiko ni uranyamukira Moro ni waku jaba? Ngatho cia mwanya muno gitonga wa Bui muri na mundu gwitwo Jabi wa Njau mwena wa Kero wa studio na motoguo mwatariria tugithira mbere na gukirora mwerekera wa bururi makiria thutha wa President William Ruto gikorwo agikiamurite ndudu yake ya minister na thutha wa mirurungano ya mbeu njithi a ruciaro rwa Gen Z meraho eno kana umuthi gukorwo gikinyaniria na mbeu njithi gicigo-ini bunge kia Moro tugikigwe murugamo ni uriku amunio maragikoretwo mari muharino wa mbere thiini wa mirurungano eno. Karibu sana guku kwa Inoro TV na no nyende twambirina ritwa ucoke gitutaririe hihi muri ta mbeu njithi ri maundu matariete bururi utariete maritwa njitagwo Bili Mwangi wa Kamau na wa mbere ni gucokeria mugathe president na munini wake Rigathi wa Gachagua ngatho cia mwanya ni gukorwo thutha witu kururungana na gukorwo turi barabara ni turona muthamaki wa bururi ni anjitie gukorwo akiyukia mamwe ma maundu maria tukoretwo tukiendekithia ona gutuika mutongoria wa bururi ndakiyukitie mothe ri no tura mucokeria ngatho ni mau ayukitie ginya hau tukinyite tondu ni turonire ginya wa murani wa cabinet secretary ya minister ni turonire undu ucio uri mwega wa kunyitithania bururi wi wothe nigetha bururi wi wothe wigwe wi thirikari-ini no ho tugacoka tukauga atiriri twita mbeu njithi thutha wa kururungana ri
thutha wa Moitũ gũkua rĩ, thutha wa Moitũ gũtigwo na nguraro rĩ, twaya gũkauma mĩrũrũngano-inĩ ĩno ta mũrĩo ta thenge, tũkoria mũgathe president arore wa rita rĩa kerĩ a minister arĩa arahetũkirie na arĩa twetereire mbunge ĩkorwo ĩkĩhetũkia, tondũ hau nĩ tũratanyaga atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩheo mĩeke ya minister ana twĩta mbeũ njĩthĩ. We wĩta mbeũ njĩthĩ rĩ, mwerekera wanyu mũgambo wanyu nĩ ũraiguĩkire thutha wa gũkorwo mũgĩkĩrũrũnganĩte marĩtwa njĩtagwo Simon Karanja wa Kamau. Wa mbere no tuge tũrĩ akenu nĩ tondũ president nĩ aragĩkorirwo akĩgeria mũno gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wĩ wothe nĩ wakorwo ũkĩ-include cabinet-inĩ. No ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ harĩ maũndũ tũrendekithĩtie na matirĩ marahanĩka nginya ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ ũndũ wa mbere andũ ũhoro ũyũ wa kwĩrwo atĩ mbeũ njĩthĩ tũrĩ atongoria rũciũ, ũhoro ũcio ndũkoretwo ũgĩtũkenia, na tũrauga rĩu nĩ ihinda ritũ na ithuĩ tũkorwo tũgĩtongoria. Tuge president angĩka maũndũ o ta ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩrendekithia, mĩrũrũngano ĩno no ĩkorwo ĩgĩcoka thĩ na rĩti nene mũno, ona gũtuĩka kũrĩ angĩ marĩ arakaru nĩ kuona o arĩa mararĩ ho no macokio o kabineti-inĩ ĩyo. Tukauga atĩ nĩ tũrenda ayuthi onao makorwo makĩ-include kabineti-inĩ ĩno, nĩ tondũ korwo gĩcigo mbunge, korwo icigo tuge ta Mount Kenya ĩheagwo kabineti aingĩ nĩ gũkorwo nĩyo ĩna ahũri aingĩ a kura, na ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũrerwo twĩna over 20 million kura, ona ithuĩ no twende tũkorwo na, ona tũtiretia angĩ, tũretia tana, tũkorwo twĩna kabineti ana thirikari-inĩ. Nĩgatho ũcio nĩguo uge wa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Murang'a wakĩigua maragĩtarĩria mwerekero ũrĩa president agĩgĩkinyanĩirie no wa bata amu nĩ akoretwo agĩkĩnyitithania bũrũri, no ĩndĩ magakĩendekithia mamwe ma marĩa maragĩkĩendekithagia makorwo magĩgĩkinyanĩrio makĩria gũgĩthukĩrwo mĩeke mĩingaingĩ ya iturwa cia a minister thirikari-inĩ. Niĩ ndigũkorwo na ũndũ ũngĩ wa kuongerera, na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngatho cia mwanya muno makiria wandĩkĩtwo wa mohoro Sam Njũgũna nĩ ũndũ wa gũtũrehera uge wa aikari a Moro, na tũkuerera ndereti itũ kumana na uge ũcio. Mheshimiwa nĩ waigua ũmwe wa Akenya arĩa makeria kũrĩa mwena wa Moro arauga o nĩ maumũrũrũkĩte, amwe ao magĩte mĩoyo yao, angĩ makĩgurara na angĩ nginyagia thaa ici matiramenyeka kũrĩa marĩ. No ona thengia wa kwĩrutĩra kũu guothe marora ndundu ya maminista matirona marĩtwa marika rĩa Gen Z kana millennials. Hau naho atĩa kai mũrakungirie mbeũ njĩthĩ wara? No nyabe kuga ndume rabirabi ciakwa kwĩ family iria ciraruzire the young people andũ mbeũ njĩthĩ kũrĩa from different places na arĩa me thibitarĩ tũkamendekithia kũhona kwa na ihenya. Na hem ũcio waria hau ũguo mbere ũcio wa Moro hau aiga atĩ kũrĩa Ruto akĩamũra ndundu yake ya minister gũtirarĩ na mbeũ njĩthĩ ndundu-inĩ ya minister make. Na niĩ ndĩ ta mũndũ mũnini kana mbeũ njĩthĩ no nyende kuga ũũ, ayuthi nĩ tũtige gũtuĩka emotional. Nĩ tũtige kwĩhũra ona ithuĩ gĩthũri, tondũ thirikari ĩhũra gĩthũri na ithuĩ twĩhũre gĩthũri, ithuothe nĩ tuorĩra. Thirikari rĩu nĩ ikũrũkĩte na ithuĩ nĩ tũikũrũke hanini nĩgetha we meet at a certain point. Tũtige gũtinda tũgĩcomplain, no twaheo kanya, ta rĩu president nĩ aretanire, areta mbeũ njĩthĩ arĩa mera twaranĩriei. Twaranĩriei tondũ ithuĩ twĩta thirikari tũtingĩmenya mathĩna manyu, tondũ nyuĩ nĩ inyuĩ andũ young. Koguo ũkai metha-inĩ twarĩrĩrie ũhoro ũyũ mũtwĩre mũrenda atĩa. No Gen Z nĩ mararegire, mbeũ njĩthĩ nĩ mararegire gũikara thĩ na thirikari. No njuge atĩrĩrĩ, rĩmwe gũkomia mĩguĩ ti kuga nĩ wahoteka. Rĩmwe gũkomia mĩguĩ rĩmwe nĩ gũtũmaga mũndũ one kĩndũ. Koguo kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka thaa ici ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũikare thĩ na thirikari, tũke hanini thĩ ona ithuĩ tũhote gũthikanĩria na thirikari, na hau nĩho tũngĩronire nginya iturwa icio inya ona kana igĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ, nĩgetha president harĩa na ndundu yake ama minister rĩ ũyũ mwene ũyũ mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ arahota kũ represent mbeũ njĩthĩ harĩa ndundu-inĩ ya minister. No nĩkĩ tũraugire twĩ leaderless, yani tũtirĩ mũtongoria, twĩ tribeless it's true that one I can support. No kwaga mũtongoria gũtirĩ system thĩ no ĩrĩa function ĩtarĩ na mũtongoria. America is a first world country but it have systems na ina mũtongoria ina president. Gĩtũmi kĩa mbeũ njĩthĩ kuga matirĩ na atongoria arĩa hihi tũkĩaranĩirie nao tondũ tũgĩkoretwo na ndereti ta ici o wa gatano hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mĩrũrũngano. Amwe ao marauga inyuĩ mwĩta thirikari mũtirĩ mũrathondeka rĩera rĩega rĩa mũndũ kwĩyumĩria auge niĩ nĩ mũtongoria wa Gen Z. Tondũ amwe arĩa maumĩrĩte na kwandĩka nenda-inĩ cio kinyanĩria ũrandĩka ũmũthĩ rũciũ kaigua nĩaga.
koguo gitumi kiao marauga ni tondu thirikari irenda kumenya no mutongoria imunyite migwate na amwe aria tukoretwo tukiona makiaria muno nenda-ini cio kinyaniria ni manyititwo migwate na angi makirekererio ure korathi by Frederick Egwire thaici Gen Z yaumire eta movement njega muno initially ona nenda me supportaga ndi thirikari nino nenda supportaga tondu riri kiria moragia ni accountability ya mbeca cia uguo cihuthagirwo no he hakinyire handu itoi otore mweshimwa fio ni fio augire itoi na andu oru mokire makingirira mirurungano ino ya youth na reke Ngwire gutire kindu kioru ta andu moete advantage ya kindu kiega tondu ta tha ici tokorwo na ti government iranyita andu acio no he mundu urenda ko political goals we yumeria guo akamenya we ni uguthi kwaraniria na Ruto na tondu ndarenda thayo Kenya-ini no ri agagutumanira okoyo thirikari ni yonanitie ni irenda kwaria na mbeu njithi na ngwirie tukianjiriria ndereti ino president ni ayumiririe the first president wa mbere guthie social media Korea space akiaraniria na mbeu njithi gutire kuonekana president it broke the world record he's the first ever president in the whole world to sit down with young people on X space maranirie merane twi haha turenda gukinya haria twiki atia no ando aria maratwika ati nio maroka maria yumiria tatongoria agency arafu makaringo mutweri no nyende gutetera thirikari njuge ati iyo ti thirikari tondu thirikari na bemwe tondu thirikari ina ugacero agikorwo ni andu angi maramanyita ri thirikari na ugacero wayo ri iraga kunyita aya nyitani niki ni ukoretwo thirikari of course ni gukoragwo na system cia gwika maundu na ni uronire ginya boss wa DCI akumira ginya riria kurari na issues cia kware riria andu mahenanagia gagithura-ini kwari na kina mau mari maheni ukoretwo twi generation ingi koretwo na misinformation njuru muno na ni wega ngaiga atiri ni wega ginya nyumba citu cia mohoro na ithui nenda-ini twi andu ethi tukamemerekagia na tukahunjagia dereti ciama na dereti cia thayu ti wega tukoragwo ni ithui tura peperusha dereti iria citari ciama reke Ngwire oguo waiga thirikari ni renda kwaraniria na mbeu njithi na haha niho ndirenda unyite wega muno no he andu matarenda thirikari ino perform ni marenda thirikari ino by the time turarikia miaka 5 thirikari ino ikorwo igwite muno koguo we wita mutongoria wa mbeu njithi wone kana ni urenda kwaraniria na thirikari imihe solution ri uretho ni acio matarenda thirikari ya Ruto ihetuke magakuhakura na ti wega na no ni tuonete president we mwenyewe akihoya kura ciake ndaigire ndagetekeria gukorwo na extrajudicial killing ati we wita activist urugame uyu ati woga niguo twagirirwo gukorwo tugithie ati utumanirwo ni thirikari uragwo thirikari na Ruto we mwenyewe kamero-ini ni aigire ndagetekeria gukorwo na extrajudicial killing kiuria giakwa ni riri agekorwo ti thirikari irakinyita andu aya migwate tondu na ni uhoro utakiri muthuthuria no kuringana nawe ni thu cia thirikari iratabania maundu maya thirikari ina ugacero iraga niki kunyita andu aya ni gukoretwo na process icio angikorwo no ni redis na ni majete ginya gwitwo questioning ni uronire muthenya ungi Boniface Mwangi ni aretirwo kuria kwa DCI akarecord messages ciake ni uronire na kioru kwetwo ni thirikari uthio ka record ndiraiga thirikari ti gukunyitira kunyita ni guthira thi gugwika kukuhonga mahuri imenye ni kiwendaga maundu ta mau uguo ni uronire mwiritu uri uragitongoria gia Gen Z no uri ngure ugwitwo Hanifa ni arakioirwo athi haria uguo a record statement it is just no utoria for example umuthi kungikorwo na kaundu kwanyu gicagire chifu wanyu auge guku niko kurathia kaundu ri witagwo kuria borithi kana gwa chifu uthio ka record statement ndiraiga we niwe wina mahitia no ni irenda ku interrogate kumenya kihumo kia mathina maya kana kihumo kia undu gwikika niki koguo ni no support thirikari njuge thirikari is against extrajudicial killing ni ndeta wa boy dige support thirikari iroraga andu dige support thirikari iroraga andu tondu aya nio matuheire kura aya nio makoretwo magituriha ithui aya nio mabosses yaitu na twi haha ni undu wa Wanjiku uria watuheire kura koguo ni ndeta mbeu njithi number 1 let me not be put out of context nie dige support thirikari iroraga andu no andu aria marateki advantage na kuthutha tondu matirenda thirikari ino ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua ihetuke acio ni andu oru muno na ni andu twagirwo gukorwo ni turama call out twamenya riu ta DCI ni majitie uthuthuria ndiramenya ni megutable report yao kuri uguo DCI acio andu ni twagirwo twike kindu tene ni twambaga ndurika acio ni twagirwo number 1 twambe tumambe ndurika ni undu wa ku destabilize economy itu wiki ta ithatu ni undu wa guturehera kwaga thayu wiki ithatu na ni undu wa
kwenda thirikari igwe tondu we ungienda thirikari igwe nitakuga ni urenda Kenya igwe na wewe mwikari wa Kenya. Thank you. Njoke hari we Onesimus. Mbeũ njĩthĩ ikundi imwe cia mbeũ njĩthĩ tondu riu muonekete ta hena mwatuka urumwe uria mwetiagira ciumia cia mbere cia mirurungano riu ni wonekete nduri ho tondu kuri ikundi ona ithiete kuria thingira-ini wa Iregi mheshimiwa nawe kuria gikundi wae nakio kuria gwa First Daughter no gutwira gikundi kiu nakio kiari giaku no kiuka hari we Nyaga hii we ni wegete gikaro na President Dagitari William Ruto. Thengio muno hage ikaro ni tugite nakio kiariri kia wiki temo guo hetuku na gitumi kinene kia gikaro kiu ni gutwara mathina maitu kuri we direct to twakinyira handu tukiyuria mundu uyu ni kuigua ta iguaga ka ni maundu matamukinyagira ka ni iguaga na akaga gucokia so ni tuoire ikinya riu ria ithuĩ kumwetha tumu address mathina maitu we direct na riria tuonire kanya kau na tukihota kumukinyira ni twathina na tukimuhe mamwe ma mathina maria turagerera ithuĩ ta andu ethi na comrades na Kenyans na kumania hindi iyo ni tuonire ugaruruku with immediate effect ya mamwe ma maria twamwirire na mamwe ma maria twamuheire mathina bado agitwira ni makurekebishwo as we go on. Ato rikaria Gen Z rirauga aria mathire thingire wa Iregi matiari na irathimo citu mathiete gwethera nda ciao. Ndigwiciria ni nda ciao mundu athiete gwethera ku tondu regardless of the Gen Z's being leaderless in the larger perspective of the nation ni mari atongoria ao akuria thi aria mathikagiriria na aria menda go consult harathiate na harathiate ukorwo tutire na a national leader to tutire does not mean tutire na atongoria itu akuria ikero cia thi aria tuituhoyaga mwerekera tukamuria haha hathiete na haha tugwika koguo aya meguku thi mangituika kuoya ikinya tondu tutire na mutongoria munene o matware mathina maitu haria mbere tutuike ya kwa address ndikuona tari nda ciao marathi gutetera na ndi umwe wa aria mari na gikaro kiu uhoro wa mani ati ona hatire uhoro wa nda kana kindu twaheirwo ati niguo tuge kana twike in fact twatwarite mathina maitu na ni wega mathina ma mbere ni ta ma minister ogwo maramurirwo ni twendaga twamurirwo ma minister a youth ugirora ta new funding model ya mathomo ni koretwe kihinya muno aciari na arutwo guothe bururi-ini na ni twatwarire mateta mau ku ugirora ta icio cia help ni ukoraga ugirikia university utari ura clear help ni hinya muno ukore no waheo wira handu tondu uguthi wirwo rehe certificate ya clearance ya help of which ndukoretwo na wira gutire mbeca gukoretwo yo githukuma ukoretwo cukuru koguo ndungihota gukorwo wariha koguo mau ni mamwe ma mateta maria twatwarire president atwitikirie na atuhe kahinda warikie university at least wona wira maeterere wandikwo wira na wandikwo wira niguo wambie kuria help nake in return akiongerera an advantage na akiuga ona tokuona wira help riu guthina mbere ni mako implement maundu mau ukarihaga after 2 year experience in work we employed koguo ukaboga seto miaka iri ukambia kuriha ki to me that's an achievement na woka mweno uyu gi wa dudu ya ma minister nyabe juge regardless aria maramurirwo kana mung'ethaniro kana tia mung'ethaniro nyabe juge ona nyabe de makomithia hanini mweno uria wa mung'ethaniro reke ta opposition ya bururi twagiriire uko tukihold the government accountable tigweterera riria Gen Z maratwikire akuragwo aingi muno marate mioyo yao angi maratigwo mecionje angi marate indo ciao mukatuika ku enjoy that privilege at the expense of the blood shed by the Gen Zs. So to the opposition mina as awambia uguo mare yumiririe out of nowhere to wa mbere tio matongoragia maandamano matia participate agi no riu ni mare yumiririe mende kuoneka ni tario marariki marari mururungano-ini koguo ingenda kumera reke
maundu ma muingi mamatongoragie gukira selfish pursuits ciao matongoragie magatongorio ni maundu maria maragia muingi guku ground kuria thingira wa iregi ni mwaheirwo kindu kuntu anyuire cai na tukiria rangi njega. Alright, ngatho muno makiria ucio ni Onesmus Nyaga ni rikaria Gen Z oro hamwe no mutongoria wa andu ethi na ni umwe wa andu ethi aria mari na giikaro na president Dagitari William Ruto ona gutuika imwe cia ikundi cia andu ethi marauga aria mathiete matiari na irathimo citu no marauga mathiete gutwara o mathina maria marahutia ginya arunao acio mararega miario ucio ni uge wake tukomba guikirio hanini mwirori wa Inoro TV no nitafarira ya uge waku muthi tukiariria horo wigie murugamo wa andu ethi wathie kuraya ni amu nie na Jabi wa Njau ni turacokereria. Have you planned the kids' August school holiday yet? Do you want a break from the hustle of everyday life? During the August holiday, give the kids the holiday escape they'll never forget. Take them on a wild adventure to captivating bush destinations in Amboseli and Samburu. Wake up to mornings filled with breathtaking wildlife encounters and game drives, afternoons spent learning about fascinating cultures, and evenings under the star-studded skies as you relax and bond around the campfires. Book now and pay in installments through View Travel's Lipa Pole Pole payment plan. Make this August holiday unforgettable. Book your 3-day family adventure to Amboseli for 32,500 Kenya shillings and Samburu from 30,000 Kenya shillings now. Visit viewtravel.com or call us on 0703 254 254 and book your ultimate August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Sharia kodo kwina njoherera iri kurumbuyagia ona mawatho niguo gutigirira ati ni waheo ngombo iria ikwagirire. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. Regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro FM tukikongwira miaka 21 kuma riria ceceniero yambiriirio nitukuhariirie thumo uteregete kuona gitayo ni Jumamothi tariki 27 mweri wa 7 mwaka uyu mukawa-ini wa Carnival Simba Saloon guko mucie wa Nairobi kwambiriria thinacara cia hwaini tuthie mpaka che Riborukari githio mukerio bururi mugima ni aini wendete oho ni ugacemania mwekwe na memerekia wendete Inoro FM kuingira mwago-ini uyu ni ciringi 1,000 mundu kiumbe na ciringi 1,800 kuri we ugekinya na mwendo waku no ugure tigiti waku kuri utene kugerera viewticket.viewsasa.com kana hihinye *487*29# wekinyie ndukaneragwo aisha ngoma ya shesheni hakuhe nawe. Tagwo Ruseng'ang'a na riu no wigwatire rwimbo rwa mbeu ya Ngai rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *860*281#. ririkana Inoro nikuo mucie wa aini othe. O ringi ni twacokereria tuthie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Mheshimiwa Fio, ngwataniro ya Azimio iri oho kweli? Kuringana na nie ngwataniro ya Azimio ni yakobobanire tene muno tondu na ndigwiciria kwana korona ngwataniro kuringana na nie ndigwiciria kwana korona ngwataniro ya Azimio. Azimio ikoragwo ya fatariria kiama kia ODM kirenda kuhingia maundu mao tondu na kwa muhiano ngwire andu aria maraingirire thirikari ino ri iretwo thirikari ya muungano ri tutinona mundu wa Wiper tondu andu a Wiper matirai na bata kuingira thirikari-ini yo tutinona andu a DAPK na tutinona andu a Jubilee
gutire mundu wa Jubilee wi hau koguo njuge ngwataniro ya Azimio ni yathirire tani dureto na kiama kia Jubilee na ndari affiliated in one way or the other na kiama kia Azimio no kiama kiu kia Azimio ngina huko Nairobi ni kiama gituthinikanĩtie na njira nene muno koguo njuge kiama kimuthinikanĩtie atia gituthinikanĩtie na gukorwo ati riu ta guku Nairobi uguo ri Nairobi twathuritwo andu mugwanja na turi andu mugwanja guthurwo na andu atatu aguthukio no ni ukuona ri ona andu a Jubilee tondu tutikire na namba nene na turi itecikiuma cia Azimio ri no cia kinya igakorwo cia ODM koguo njuge eno ni ngwataniro itangihokeka ona riu ya maraingirire thirikari-ini ino matigũikara koguo nawe we thiini wayo nduramihoka thirikari ni itakire thiini wa thirikari ukire thiini wa Azimio ni ndire thiini wa Azimio ni ndire Jubilee yaithire kwa Azimio undu uria wiho ni atiriri ithuĩ mwaka muthiru ni twekirire itangatho ngathĩti-inĩ na tukiuga ithuĩ ni twaima Azimio ithuĩ twaimire Azimio ngoro na mwĩrĩ ona ciiko ona tutirihaga subscription citu kuu kwa Azimio so Azimio ndĩrĩho kiria kirariho ni kiama kia ODM na kiama kia ODM ndo nikio gikiri thirikari-ini ithuĩ rĩu nitugukinyitana na ciama cia nake Kenya na iria ingi nigetha tukorwo tu opposition na ta wira wa opposition ni tukoretwo tukiruta koguo inyuĩ mũrĩ o mwena wa ũregani ithuĩ tũrĩ o mwena wa ũregani kuma rĩrĩa gĩthurano gĩathirire no ũregani witũ ũkoragwo na njĩra ĩno rĩrĩa thirikari ĩno yeka maũndũ mega rĩ ni tugaga no ta rĩu gũtirĩ ũndũ mwega thirikari ĩno ĩrĩga gwĩka rĩrĩa maandamano maracikire ngwatanĩro ya Azimio yaumĩrire kuga nĩ ĩranyita Gen Z guoko na hĩndĩ ĩyo na ĩgĩkenerera mũno Gen Z Tuka ni undu monire Gen Z ni meka maandamano manene kumakira niguo Grace hau ni ugutwira kana ni mwenda kunyitwo guoko ni Azimio tondu ni tuonire makiumira maandamano ine mene niguo mene ndũĩ rĩu makiumira nawe umirite oho njuge atĩ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ hĩndĩ ĩyo no rĩrĩa kũratuĩkire kwĩna kanyamu kaigĩrĩrwo metha-inĩ rĩ ndunona Azimio ũronire kĩama kĩendete kĩa ODM nĩkĩo kĩrathire thĩinĩ wa metha na njuge ona kũu maingĩra thirikari-inĩ yo matigũtũra mũno to niĩ ndĩna thĩna mũno atĩ thirikari ĩno yokire wathani-inĩ ĩkiugaga ũhoro wa hustler gũtigĩkorwo atĩ mũndũ ũrĩa wareganaga na ũhoro wa hustler nĩwe mũracokire mũrahe gĩtĩ kĩa minister wa kũrora hustler ũguo nĩ kuga atĩa koguo nĩ kuga ona nĩ thirikari ĩtaremenya njuge thirikari ĩno ĩngĩenda tu kũrĩkia mahinda mayo nĩgetha yehere tondu gĩkĩnjĩra atĩ o mũndũ ũrĩa wahũranaga na inyuĩ nĩwe mwarehe thĩinĩ wa thirikari yanyu atwarĩre hustlers ngombo koguo mama mboga mũndũ ũrĩa wareganaga mũheo mbeca nĩwe minister waku mũndũ wa bodaboda mũhenekete mũno gũtirĩ hĩndĩ ũbaranya akũ make sure atĩ maũndũ macio nĩ marakinyĩra mwananchi njuge rĩngĩ arĩa magĩtaraga president kana atari ake hakuhĩ nĩ maronete nĩ mathinikanĩtio nĩ Gen Z koguo ũndũ ũrĩa mangĩrekire no gwetha andũ a ODM oke thirikari-inĩ no mageciria atĩ mĩrurungano ĩrĩa yarĩ kuo rĩ ndĩetĩtwo nĩ ateti ndĩetĩtwo nĩ ciama cia ũteti kana Jubilee kana ODM mĩũngano ĩno yetĩtio nĩ tondũ wa mathĩna marĩa andũ maragerera ciana igathoma na gũtirĩ mawĩra ciana igathoma na matiraheo certificate ciao tondũ nĩ wakĩrwo atĩ matingĩheo maratathi kuma kũrĩa kwa HELB macio nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa maratũmĩte andũ gũkorwo makĩrũrũngana atongoria arĩa mathurĩtwo magakorwo na nĩ mararĩria andũ na rũng'athio rũnene mũno na ciugo ingĩthinĩkania andũ macio nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte andũ meke atĩa na njuge ona Gen Z mangĩagũka hamwe nĩ marahingirie marĩa marendaga njuge atĩrĩrĩ bũrũri witũ nĩ ũcenjetie na njĩra nene mũno atĩ ona ĩkorwo maũndũ mamwe marĩa marendaga matikũhinga rĩ 2027 nĩ gũka nĩ makuoya kura nĩ makaimĩra gũikia kura na nĩ magetha kura nĩ magetha ite icio cikarĩirwo nĩ andũ acio na njuge ho thurĩtwo na Shari nĩ athurĩtwo tũmenye mandate ya tũkoragwo tũki exercise it is donated mandate hinya wothe wĩna Wanjikũ kũringana na gatiba koguo no kĩhũra gĩthũri umenyage Wanjikũ niwe wĩna hinya ũrĩa mũnene na ngĩrĩkia njambi witũ njuge atĩrĩrĩ reke rĩrĩa andũ marathondeka coalitions ikoragwo cirĩ coalitions ciama ithuĩ nĩ tũraigua tũtingĩrendire bũrũri witũ ũgĩthinĩkane no aruna itũ arĩa twanjiri nao rĩ tũtinarĩkia nao koguo na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkarora nũ tũranyitana nake Mheshimiwa Fio auga andũ amwe arĩa mambirie nao mutinarĩkia nao maratũtigire mũtitũ maratuonia mũgongo Grace nĩ tuonire ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ metanire press conference maita merĩ matatũ na makiuga nĩ maratũgĩria Gen Z mũno nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩyo mareka it is a fearless team and true to it mutiarĩ na guoya
no thutha ũcio rĩ thutha wa kũmũnyita guoko rĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩrarigĩrĩirie na kũheo iturwa ndudu-inĩ ya maminista ũguo nĩguo inyuĩ mwarongoreirie ta Gen Z mbere ngenda kuga ithuĩ nĩ tũmakĩte na tukakorwo disappointment nene mũno tondũ ũguo tiguo twehokaga na nĩ tuonete Azimio ĩrĩ na ngayũkano nene mũno harĩa andũ marathire mwena wa thirikari na harĩa arĩa matigĩtwo bado in the anti-government team so ngenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tutirehokaga ũguo macio timo marĩ mathabu maitũ no ngenda gukiuga tu acio maronire mathiire ni mathie no ithuĩ the fight bara itũ ni relentless no nginya to make sure ithuĩ ni ithuĩ atongoria rucio na ni ithuĩ maũndũ mangĩthũka ithuĩ ni ithuĩ muti ũkũgwĩra so ngenda kuga acio marathire ni mathie no ithuĩ tutikũgũagũa na ithuĩ ni tuonete the change ni tuonete agika horo wa university fees agĩcigũithia ni tuonete ũguo aracenjirie cabinet na no nginya to make sure bũrũri ũyũ ni wagĩra no nginya to make sure rũciũ rwitũ rũtinathũka ngenda ku insist Gen Zs to voters card tondũ ni ndiramenya harĩ mayuthi matoyaga voters card ni twenda gũthondeka bũrũri ũyũ na the only way tũngĩhota gũthondeka bũrũri ũyũ ni to voters card na tũthiĩ tũthurane ũguo rĩ we ũingĩrĩte ire ndĩronire blog ũmwe gwĩtwo Eric Omondi gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akiuga harĩa bũrũri ũyũ ũkinyĩte tweterere marĩkie tamu yao koguo onaye wĩ kĩama-inĩ kĩu gĩa kuga mwetereire marĩkie tamu ni marĩkie tamu yao na marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na gũkorwo na accountability na transparency na ũguo nĩguo tũngĩkũrũria bũrũri our economic diversity and everything ũguo nĩguo tũngĩkũrũria bũrũri na twĩteithie ithuĩ ta Kenya Mheshimiwa Fio Hassan Joho ni mumemba wa kĩama kĩa ODM na ni wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 arũmwe wa andũ arĩa mamenereirie President William Ruto na njĩra nene mũno no na nĩonekete nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na akiuga matingĩikarania ona metha ĩmwe nake na matingĩrĩanĩra kaĩ ũteti ũyũ wa bũrũri ũyũ ũkoragwo hana atĩa atĩ rĩu Joho ni minister Joho ni minister na Moses Kuria ti minister maundu mangi utangimenya uria makoragwo mahana na Moses Kuria ni muhano ndirahena Moses Kuria ari muhari-ini wa mbere kurwirira thirikari ino nake Joho mari mwena uria ungi uria gukiragwo ati rimwe siasa ci maundu maritu muno no njugi atiriri President William Ruto agita andu a ODM gutirari kwega arenyitĩrĩire mareru ararĩ mũndũ ũratwaragwo nĩ maĩ no atakĩrĩ ODM ĩrabangaga mĩrũrũngano nĩ ndĩroka hau koguo nayo korwo ũteithio wake angĩrarutire kwĩngoma angĩrathire kwĩngoma na cithĩnjire ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ona gũcenjia cabinet ministers maya nĩ maũndũ aratũraga endete gwĩka nĩ excuse ĩronekire rĩrĩa Gen Z marokire ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ niĩ ndũire njũĩ atĩ andũ a ODM makoretwo me thirikari-inĩ ĩno kuma ihinda inene mũno no kaũndũ karokire ĩno ti ndũgũ ĩrarĩ ira tondũ gĩkĩ nĩ kĩhiko ngina gĩkĩra nembete mũndũ gwĩtwo Njambi koguo no ũkorwo andũ aya nĩ maracemanagia ona thutha wa tent koguo njuge atĩrĩrĩ Gen Z matiũrĩirwo tondũ Gen Z matiendaga atĩ makorwo thirikari-inĩ Gen Z maigaga atĩrĩrĩ ona ĩkorwo nĩ ũkwandĩka andũ thirikari-inĩ rĩ andĩka andũ mena competence andũ mena wĩigĩrĩrĩki andũ mangĩrutĩra wĩra andũ mangĩrutĩra bũrũri wĩra tondũ rĩrĩa wĩra warutwo rĩ Gen Z acio na millennials acio nĩ makuona wĩra koguo tũtige kuga atĩ Gen Z atĩ nĩ marendaga kũingĩra thirikari-inĩ ya William Ruto matiendaga kũingĩra thirikari-inĩ ya William Ruto thirikari ĩyo nĩ ya William Ruto na ĩna mandate ĩrĩa aheirwo nĩ Kenya koguo William Ruto no ekĩre mũndũ o wothe angĩenda angĩigua nĩ agwĩkĩra andũ a ODM toguo aramekĩrire angĩigua nĩ agwĩkĩra andũ ona matarĩ a gũkũ no amekĩre thirikari yakĩrĩ yake we akĩrĩ ũramenya kĩrĩa arenda kũhingia no nao rĩ Gen Z rĩ nĩ marenda representation ya gũkorwo ndundu ĩno ya maminista ĩgũthurwo rĩ nĩ marenda gũkorwo mawakilishĩtwo koguo rĩrĩa nawe wĩta mheshimiwa wauga atĩ president no athure mũndũ ũrĩa wothe angĩendekithia rĩ koguo nĩ wĩikia Gen Z nja ti gũikia Gen Z nja ũndũ ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ Gen Z matikorokeire thirikari ĩno tondũ ĩno nĩ thirikari ĩno ĩgũgĩkobobana o mũrĩa marageria kuga atĩrĩ andũ arĩa ona wekĩra andũ mena mĩaka igana no makorwo nĩ andũ mena wĩigĩrĩrĩki
wira-ini wao na nikio njokire ndakwira atiriri president kana wathani uria wikuo wa UDA ri nigwiri haria mbere-ini ti ni marakoretwo magatheirie mirurungano eno na makoretwo magatheirie andu metagwo Gen Z na harakinya handu o kuria guothe angirarutire uteithio ni kwagira korirwo agethi no ndenda kuga atiriri ati ono guo kuratuika Gen Z ni moreirwo Gen Z matiureirwo o matiendaga kuingira thirikari na nigucokera uguo ringi muthikiririo niguo Grace twena umwe haha ni atwire yes ni data Gen Z ni ma uguo rauga ni ma tutire na interest ya kuingira thirikari no ntwendaga representation yes and Kenya bedeki the same president ni augire ni agoto endorse ni augire gutire mundu okuingira thirikari ni we na miaka above 60 so meaning he was endorsing the youth, not even talk on Gen Zs, even people who are younger than 60, they are still young and productive. So yes, to tear in interest, but it would align things in this country. Adomena miaka 40, adomena miaka 30. Thank you. Even 20 or not 20. Tutikone ado the banga you are, the more productive you are. I believe so. Na nikio tuonaga nginya mafururi maya magi ta France, mari very productive, ta Singapore, mari very productive because adwaya nini things maudo ni marashenjia, maudo ni mara evolve. Na with evolving of things, ta technology itho ni zetu na maudo maya na no itho tungehota kuma maneuver. Yeah. So tutitia tetwali na interest tutingekegira thirikari ni ithuothe. Adwashe maumirire street ni matingerire thirikari ni othe no ni tuone representation ni tuona akitwendos ni tuone agituthikiriria no ni atuthikiriria anyway but ti maundu mothe jikire mukode ugo Grace araiga Gen Z mate na bata wa kuingira thirikari no thirikari ni ngira kuri na andu anini a UDA mekire siasa acio ni mangirekirirwo nigetha riu okay kuringana na bere angirekiriria UDA atheri atakiri kiama kiranyitirira bururi uyu Mheshimiwa Wafio tuge atiriri andu ungirora siasa cia William Ruto riria mundu gwitwo mugatheti Uhuru Kenyatta mageithanirie na mundu gwitwo Raila William Ruto hindi ciothe akoretwo akihura uhoro wa nusu mkate kana handshake na niwe nayo maundu maria ahuraga ri ni mo riu thaici araikara atia arakwira nigetha arikie tamu yake uria ndageria kuga ni atiriri thirikari ino uguo rathie kugwa ri yago tutikoro ta andu ODM tondu a Kenya ari aingi macagurite thirikari yake ya UDA na njuge atire ta munafi ati tugikinya mwaka wa 2027 February andu a ODM ni makaeheria thiini wa thirikari ino na igakorwo igwite bwire atire ni ona ndirarigwo kana wendi wao ni kurutira Kenya wira kana ni kurikia kahinda karia magukorwo wathani-ini uyu no ngirikia njuge atiriri mundu gwitwo Njambi Gen Z ni marekire kiundu kiega muno na ningucokera hau ona maga maundu maya mangi mothe uria mbeca cia muingi cioyagwo na ihuthagirwo andu ni marikoragwo magikuruhanio na njugi ona mutongoria wa thirikari no he maundu mangi utangi mwihokera to ni uraiguire ati aigire ati oka kwa X anake ni morire na makiurire akiaragiria u mathaa mana no aragiria na aracokire igate anake acio ni morire. Reka tobe tuwe mwandiki wa mohoro ugwitwo Peter Mwangi kuma kuria mwena wa Nyahururu. Thenge muno gitonga wa Mbui na Njambi wa Wanjau ndamwamukira wega kuma mwena ucio wa studio na guku ni tauni ya Olkarau guku nikuo mucii munene wa kaunti ya Nyandarua na kuringana na ndereti umuthi ni kutororania ciuria kukinyagia hatu kinyite ni gukoretwo na maundu maingi mirurungano ya andu ethi makirika ria Gen Z thirikari nayo kuhitukira President William Ruto he maundu akoretwo agika gugeria kwetha wagiriru thiini wa thirikari no turorania hihi andu ethi kinyagia hatu kinyite ri niki turatanya kuma haha tunyitania na amwe aria twina kuma mucii wa Olkarau hihi karibu kwa Inoro tafarira ni uge waku hihi no wambiririe na maritwa witwe hihi kinyagia hatu kinyite ukirora mwena ri kame hamaritwa njitagwo Ndirango wa Mbugu muikari wa Olkarau na mutongoria Olkarau tando last time ni ndarugamite ku represent youth na nio tumirite thaa ici turi Gen Z na ni turona thirikari ino tugeretie kumuhe mateta maitu no matiraigua na hau turi thaa ici no twende president aturore muno tando hare kiria ekite tutire turakinya haria turenda na kindu kingi kwina andu mararehirwo haria bunge
ma ministers twenda mathurumio ni abunge acio itu aria twacagurire nigetha tuonio aria ega na aria oru macokio mucie aria ega tumaige. Tujitaria na mundu ungi hihi no kwambira niwe hihi matanya manyu ni mariko kinyagia ha tukinyite tandu ethi no roera mwena uria hamwe tujitagwo Githinji Waraga kana the general na gode mutongoria wa youth guku thiini wa Nyandarua uria ingienda kuga ni njuge atiriri ithu tatu Gen Z ri ni turaumirite gwitia haki itu no uria turacokia kuona ni kuona mundu agikama na thara witu ni turonire reshuffle ya cabinet yeko na ndineko uria tungira expectire undu ucio ngi ne tuge atiriri angiko ni kuraga nyoka ri yuragwo na matumbi mayo tutige kweheria uyu tugekirwo uyu kana uyu akeherio hari akarehwo aha turenda total change na maundu maria turatetera tuone ni matuika implemented. Thank you. Tunyitane na mundu ungi wa mwisho ni undu wa mahinda. Hama ni twajitagwo Kamau ndi muikari wa Olkarau ndi chairman wa nduthi imare ria haha huduma nie ndi mujenzi na ni ndirari mwe wale maraumirite fara na turarurungana muno no ri ni tura disappointirwo ni president tondu maundu maria turamwiraga ithu turenda arahingeirie andu angi na andu aria bado arekirire ri ano ti andu wega tuta Gen Z ri tukihoka bunge magethuthuria andu acio na arega makiinuke no twina kiuria andu aria marari hau uguo ma minister maria marari hona hebia marathi amwe maraire ri ni tukwenda anao mathuthurio tondu ni tuonire networth yao ni tukwenda kumenya networth yao ya thaici eni good tukirikiria kaundu ka mwisho ni gatiukwenda ni turona andu aya marakama na thara witu uria turaumirite twitetere pio twita Gen Z na tuonia ciaria itu ti mbeca ciao mateire ni guthomithia mathomithirie ciana na cimonie mbere timacoke kuria tumire Misri tuthikanan na tandu nie ni ndarugamite hindi iyo ingi na ni tucinyitanire na youth thaici turauga rita riri ni youth na aya bunge twathurire mahitukia andu acio ni magucoka guku mucie na ni makumenya ni matuhiteirie na mundu ekuhitia ni eragwo. Thengio muno ucio niguo uge wa andu ethi kuma tauni ya Olkarau toguo magua ni ati o matitiganairie itanya riao ria gutia kihoto kiao ni kiakinyanira na gwitia kwa kahinda gaka maitho mothe merekeirie cikaro cia bunge ya bururi niguo riria maraguthukorwo magithuri ma minister eru aria maragerikia kwa muro ni president na kwa ihinda riri nginya hau Njokie Mwaro mwena wa studio na kuma guku tauni ya Olkarau guku ni county ya Nyandarua handu-ini ha Inooro TV nie njitagwo Peter Mwangi. Thengio muno mundu gwitwo Peter Mwangi kuma kuria Nyahururu na thaici nyambe njikirie Mwaro Gitonga wa Mbui emwena uria ungi wa studio. Ngatho muno makeria Njambi wa Njau ni undu wa ndereti njega mwena ucio ro hamwe na mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi nigo turehera uge wa aikari a Nyahururu na ni waigua muheshimiwa aria mararia kuma kuria matura-ini marauga atongoria a ODM marakamire na thara wene na angikorwo president ni agithikiriirie mbeu njithi aragire niki gukinyaniria mamwe ma mendekithia mao tondu ungirora imwe ya maandiko maria marutaga ndikio ni mwahuriku wa Gen Z tondu riu ni magiatukite maita maiganona marauga wa mbere no nginya mundu uyu akorwo ari gatagati-ini gokorwo wa miaka 25 na miaka 60 hau ni hega oroho no marauga mundu ndakorwo ena maroro ma ungumania guku bururi-ini kana nja wa bururi oroho akorwo atari athitangirwo cira o wothe wa wikinai kana wa uici kana wa ungumania amwe aria mamuritwo twanamona magoti-ini twanamona mena macira oroho kaundu kangi marauga no ati ndakana korwo anoyo miario o yothe ina irumi iragira a Kenya kiene kana kwagira gatiba amwao aya 20 mathuritwo twana maigua makiruma a Kenya angi makiagira a Kenya gitio na maundu maingi a mwahuyo wa mbeu njithi mathiete na mbere na gukiendekithia niki giki kiratumire president agucie mungethaniro handu aya ethi aria mamutindikite
no nyende nyambe njuge ũũ president akehe andũ aya a mũng'ethanĩro aya ma ODM rĩ number 1 issue yake ya nene irari kurehe a broad based government no toguo Gen Z maraiga they are tribeless it is the same thing Rutweka ndanoya andũ a Kalenjin kana ndanoya andũ a gũkũ Mount Kenya oete andũ a kũrĩa Nyanza Western na Coast Region Kenya nĩ ĩmwe na Kenya nĩ itũ ithuothe na gũtirĩ mũndũ mũnene angĩneneha akire Kenya na nĩkĩo ũrona Ruto akioyana akibalance cabinet yake ndanorora muno Mount Kenya turaheo ite mugwanja which ni tura appreciate muno ni ithu twina ite iria nyingi muno cabinet ni ya Ruto andu ake kuma kuri ogwo Rift Valley Kalenjin Nation maraheirwo ite inya koguo ni kuonania Ruto ni atuhete gitio muno tondu kura iria twamuheire ni aratuonia na ku reciprocate na gutuhe ite mugwanja turi Gikuyu Nation agatuhe ite mugwanja kuri ogwo dudu-ini yake ya minister koguo ni gutuonia ati ndatuthuire no aririkana no twamuhete kura tondu Gen Z ni maraugire me tribeless ire ni twaranirie ma let us ndeke itwarie ma twitandu a Kenya no na moso twi Gikuyu agikoni muraiga mwe tribeless ire aria Nyanza na ya Coast Region make yo mwagiteta niki agikoro ni nyo mura advocate tribelessness muragiteta tondu Ali Hassan Joho ni akioyo niki no so timo Gikuyu ni twendane ni tutiga gukorwo tukigwa tari ithu ni twenda muno tondu ni ithu he handu hagakinya tukenda andu aria matu support koguo agikoro ni kanyaga itu tuikare thi na tu support the less privileged the minority ni kumin aya matire na woige wa kura ona ithu no tukamenda hindi imwe koguo ri ni tumanyitirira tunyitirire Ruto akiformu thirikari yake ya broad based tribeless Ruto ni one of the person ore ugaga ndakwendo gabira na nikio ararehire araiga twaranirie na andu aria akuria Nyanza twaranirie na andu aria akuria Western na no ahutia kaundu kangi waiga ati he aria mathiete magoti-ini ni undu wa maundu ma ungumania kindu andu matamenyaga ni atiriri no wigirirwo kigenyo na ndaiga ni maigirirwo of course he aria makoretwo na ungumania no he koragwo na processes cia guthie igoti nigetha wihote gwika kindu gitagwo clearing yourself no out of the 21 ministers aria nominated ni Ruto ri ni uriku uthiete igoti-ini na akohwo ni undu wa ungumania jokeria kiuria kiu with all sincerity he umo onyitetwo agaikio thiini hatire etiguo meaning kesi iria mathire kwagio kuria igoti-ini ndiamitire threshold yake kuikio ngono ati tondu ni ahuthirite akahuthira indo cia muingi uru koguo no nyende kwira Kenya atiriri ni wega tukarizonaga Ruto agika nominate andu aya na ningwirire tukianjia ni gwakorirwo na kindu gitagwo due diligence ndangenda mundu ungimuhaka giko ona hanini ona kenda ku balance thirikari yake no muhaka arore andu aria ara nominate ni getha mathi kuria parliament mekwo na haha ti faino andu ni magirwo kumenya uguo president no nominate na parliament ikurege na gutire kundu ngitwara andu tondu that is the process that is how it is koguo ciuria ici cia ungumania na kumenya kwenda kumenya andu aya makirite ungumania na matianyitirwo ni kiri National Assembly to kana thirikari nene ya National Assembly magethie ko interrogate andu aya mara nominatirwo ni Ruto nio magirwo gukorwo makiuria ciuria ici ndito we ni wanyitetwo ni ungumania niki na kiwekite yari mai kana yari maheni tondu tukiaria haha gabere-ini tutanacoka studio thaici ni tukwaranagiria na tukerana thaici Kenya kwina kindu kiretwo misinformation for example nego nie demoiretu na demotumia ndina twana twiri na he mutumia uranominatirwo wetagwo Soipan Tuya akoretwo niwe uranyitirira maundu ma climate change action na maundu ma environment uhandi wa miti na maundu ma riera maundu ma climate change no riria aranominatirwo rita ria keriri ni uronire aria marayuaga kesi yao ri matirayuaga based on her performance marayuaga based on the fact that ni mutumia acokio niki mutumia utari muthuri acokio niki mutumia makajia kurehe maundu tutige ku base competence no thaka kana naki na ngwirire tukiaje ni to base competence na kiria mundu angihota kuofa na hakiri ciake tondu tungirora mundu ta Soipan Tuya ni mundu ukoretwo unyitirire ministry ya environment na gutire kuonekana mundu unyitirire ministry ya environment uri warehe kindu gitagwo the Africa Climate Summit neka atendwo ni more than 10
heads of states from Africa. It happened last year. Soipan Tuya was the Minister of Environment. Kafa togira tetaga maudo togira oragia Soipan Tuya maudo tarere wakiagira kurehe more than 15 members, heads of state, you know, those are things that make a lot of sense. Not what you acquire at a todori nini deda koroga magete, moka nemo hiku. Ne ena kegeke, netoda ni aterere, nemo muno hotego totogolia. IMCA neki ekire nigetha tumuhe gite giki kingiarenda no tutiga go compare competence yado na maudo ire na tribe na kure umete na no ahikite ko kana nito let us base it on competence on what can be offered by who and when. Ni wega muno makeria na ni njui ucio no uge waku ni amu mamwe ma maundu maria ndathoma gutire handu mbeu njithi mararoraga uthaka gutire handu mbeu njithi mararoraga ukabira na ni njui ona twaikiria no gukunengera nigetha nawe ukorwo ugithoma wega riu ni ngatho muno makeria mwirori wa Inooro TV urathie na mbere na kwiroria tabarira ya uge waku umuthi tukiaririria uhoro wigie murugamo wa andu ethi guku bururi-ini oro hamwe na woni wao wigie mogaruruku madundu ya maminista gwera tombe twikirio hanini nigetha Wambui wa Macharia atutariria maria atuhaririirie Inooro miarao. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. Jumaya tariki 26 mweri uyu Inooro FM tunyitanire na Synagogue of Hope Church Kasarani tukuharirie kesha ya gukunguira Inooro FM at 21 kanitha-ini uyu wa Synagogue of Hope kwambiriria thaa 3 cia utuku nginyagia thinacara cia rucini guku tunyititwo ugeni ni Apostle Teresia Njenga uria niwe ugatuhe kiugo na ruo rwimbo rutongorio ni aini nguthi na oho amemerekia Inooro FM ni magakorwo kuo. Kesha no ni kamemerekio live Inooro FM, Inooro TV na Viusasa. Dereva wa kesha no ni kadha ya gatanga wa Njiko wa Gitonga na ke DJ Josh atuhe mix ya kigosho. Nitucemanie. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara o gukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interesti toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Maria tukuhaririirie Inooro miaraho. Arĩithia mahiũ kuma tigania kũrũrũngana magĩtetia wongerereku wa ũici wa mahiũ. Mashira ma hĩndĩ ya ithurano cia macani kũrehera arĩmi hathara mwena wa Kĩrĩnyaga. Tũgĩthiĩ na mbere tugukungwira miaka 21 ya Inooro FM ni tuguthii na mbere na kuririkania muthikiriria witu tumucokerie ngatho tumwire ni ngatho na tuge no tuguthii na mbere na kumurehera tabarĩra iria mwendete tumurehere maotaro maria tumurehagira horo wa kiugo kia Ngai Inooro gutiri hindi tugatigana thutha na memerekia ceceni ya Inooro FM kugenera thukuru wa muthingi wa Gakurari Gatanga na kumahe motaro riri ceceni ino irakungwira miaka 20
ndagutuma uthie wire ma MCA mau urageria gwikia muhuko umere maundu mau mothe mureciragia murabangaga mubanguranie waigua ndaga gwika uguo gwika atia please ndagutithia ndukanjurage please I'm beg you Nick to the Alpha wina mana uroroga kandi mukami uragutukania we ndina nä ngatho må no makä å na mbere na kwä rorera ceceni ya Inoro TV ä no nä tabarä ya uge waku må thä tå kä rongoreria å horo wä giä må rå gamo wa andå ethä arä a gwa tha ici å rå mwe å rä a metä agä ra hä ndä ya kwanjia mä rå rå ngano wonekete ta watå kä te maita maiganona amwe mena gä ikaro na president ndagä tarä William Ruto angä makä regana na mä ario ä yo amwe makiuga nä maiguä two na angä makiuga matiguä two no atirä å ndå nä amu å cio nä uge wao nyambe ngorwo ngä thoma uge waku kå hetå kä ra ndå mä rä ri nguhä iria å ragä tå tå mä ra gå kå mwena wa 224888 igere inyanya na ngokiona mwiroreri haha uranjira gitongaririkana ati onacio a UDA moigaga ati matigetikira kugayana thirikari na mung'ethaniro no umuthi me hamwe ucio ni Mwangi kuma Juja ngakiona ungi arauga ararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Mheshimiwa Sarin arauga we uri mutongoria na wina mbeca nä å reciria å horo wä giä mwanake kana må irä tu å cio å tarä kä ndå å tarä nginya gä a kå rä a å tarä wä ra å kå he kanya å korwo å gä tå cokeria kä å ria kä u oro hamwe ngakiona nä njå ndå mä rä ri nä nyingä må no makä rä ra nä ngå thiä na mbere ngä thomaga o rä a irathiä na mbere na kå ingä ra tå gä thiaga na mbere na ndereti itå no rä u gwa tha ici ngwenda twambe tå nyitanä na mwandäki witå wa mohoro Joseph Wachira arä kå rä a kauntä-inä ya Murang'a nä getha nake atå nengererie uge wa aikari Joseph Wachira eko nä å ranyamå kä ra mwaro-nä waku ngatho muno ngakwamukira na njira njega muno makiria kuma guku kaunti-ini ya Murang'a na muthenya wa umuthi tukirongoreria mogaruruku maria marakorirwo magitabanio ni thirikari kugerera President William Ruto ndirenda kuigua kuma kuri aikari kuhiriria guku ni kwa Inoro TV tabarira ya uge waku unjire hi ni urona mogaruruku macio ta maringaine na wendi wa muingi okay hamaritwa makwa njitagwo Muruithi na ndi muikari wa guku Keno na ni hakwa reke njuge ndirĩ mũkenu tondũ nĩ twokĩrithirio tene na twokĩrithirio tene na tũkiuga tũgathure Ruto no maciaro marĩa tuonete kwa ihinda rĩrĩ ũguo rĩ tũrĩ atiganĩrie na gũtirĩ ndiũĩ nũ wĩraga atongoria aya maingĩra gĩtĩ-inĩ atĩ no nginya Raila atuĩke satisfied nĩgetha Kenya ĩhane ta yanyitana turari na ihinda rĩega na William Ruto nĩ athikĩrĩirie Gen Z ũrĩa maraugaga ũguo nĩ angĩragĩrĩire wega kũmathikĩrĩria na arĩ na kamweke kega ga kũgunda thirikari na ĩkorwo ĩrĩ inclusive ona atekũnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Thank you. Nĩ ngatho njĩtĩkĩria kwĩrĩria haha hihi nawe nĩ ũrona mogarũrũku maya ta maringaine na wendi wa mũingĩ hihi he marĩtwa makwa njĩtagwo Eric Maina na ndĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa itũra rĩa Keno kuringana na niĩ mogarũrũku maria marekirwo nĩ thirikari ya Ruto gũtirĩ no kũrecycle ararecyclire andũ arĩa makoretwo thirikari-inĩ na gũtirĩ maumĩrĩra mega manakorwo namo kuringana na niĩ nĩ ta mũndũ ũhetwo kĩgeranio ũkerwo ũcokere kĩgeranio no kandĩko wanja iria cia kũgũithirie thĩinĩ wa kĩgeranio koguo kwĩna andũ athomu kwĩna technocrats andũ mangĩraheirwo wĩra na marehe mogarũrũku maingĩ no yaraheire tu ateti nĩgetha tukũhoreria maybe ateti arĩa maranegena. Thank you. Ngũrĩkĩrĩria na mũtwarithia wa nduthi kuhĩrĩria haha wanjĩtie na marĩtwa maku mogarũrũku maya nĩ ũrona ta maringaine na wendi wa mũingĩ na makĩria mũno arĩa mararũrũnganaga. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mũirũrĩ wa mũthuri wĩtagwo Ngũrũ niĩ hawoni wakwa kuringana na mogarũrũku maria marekirwo ndinona hena andũ mũgarũrũku ona ũmwe mũgeni ona ũmwe tondũ arĩa marĩkirie kũrũgamio wĩra acio no maracokirio itĩ-inĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ na nĩguo andũ mathomire na nĩguo mawĩra magire rĩ acio akũrũka matangĩgĩikara mũciĩ mbeũ njĩthĩ nayo handũ itĩ-inĩ. Thank you. Nĩ uge wa aikari a Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a tabarĩra ya uge waku niĩ njĩtagwo Joseph Wachira ngũcokerie mwaro.
Ngatho muno makiria mwandikitwo wa mohoro Joseph Wachira nigo turehera uge wa aikari a kuria mwena wake no metumi Ndigi Maguru na ni wakeigwa muheshimiwa kuria kaunti-ini yanyu. Ground ni different. Maundu maria uratwira aikari a kuria utongoragia o marauga matinona mogaruruku. President kira arekire ni gucokera amwe atongoria aria manakorwo iti-ini ingi na aria arari ona ndundu-ini ya ma minister. Na tondũ nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria ha tukinyite twita bururi kihonia kia maundu maya mothe mbeũ njithi kuiguika kana kwa kuiguika kurehe mung'ethaniro tugwika ati riu nigetha bururi witu ucokerwe na ucoke mukaro na tukorwo riu tugithie na barabara iria njega. Thank you muno gitonga wa Wambui. Na nĩ ndaigua maundu mau mandu akeno na nyambe ndemacokeria ngatho nyingi muno cia mwanya ni uria meyumiririe mwaka wa 2022 magituhe kura na makiria makihe governor witu Irungu wa Kang'ata kura. Governor turona ni araruta wira wega hamwe na MCAs a kaunti ya Murang'a nigetha tugacirie kaunti ya Murang'a. Ndiramenya nginya andu akeno ni akenu tondu ni monete maugaruruku maingi muno na ni ndona nima the feeling na opinion cia andu ground no cikorwo ci tofauti na cito, but one thing igenda kumera atiriri urumwe ni kindu kia fata muno. Otoria ngwirire tha ici no tukorwo ni ithu tutarenda support ya andu aria no hakinye handu hindi imwe Gikuyu tukenda gwathana ringi na ni tugetha support. Koguo ni tutige kuruma andu quote and quote ti kuruma but ni tutige kwaga kuona the essence kana the importance ya andu kuma kundu kungi ni tumahimbirie o ta andu aitu tondu Kenya is one. Twina Kenya muna tutire na Kenya ingi na nikio uronire Ruto arahotire gutwika na broad based conversation. Tukorwo na mundu wa Nyanza, tukorwo na mundu wa coast region, tukorwo na mundu wa Western nigetha tuhote ku unite Kenyans as one people. Tondu no muthi ungima gukuthi America gukore kuwita gitonga ndugacenjia wi mukenya mwenzagu kwanza ngakena muno. Koguo he fata twendane twita a nation na makiria muno Gikuyu ni twendane makiria. Hau kwanza ni hogwenda ko insist muno tondu ni tuonete atongoria amwe kuma mung'ethaniro wa Ugikuyu makiona for example minister ta Moses Kuria rekeheane example tondu ni murata wakwa ndiramenya ona ndaria maundu make ndekurakara. Twana mundu ta minister ta Moses Kuria aheo kana amuro gutwika minister ni okireirwo muno na ti kabirenge ni ithwe enyewe na tugaga kwendana gukirite gutonga na no nyende kuga ndita mbeũ njithi ndita mutongoria munini ingikenda kuneneha nigetha hote gutongoria onoko ti Murang'a Kenya hindi imwe ni twendane kwendana gukirite gutonga wona Mugikuyu ni ateithika handu tiga guthi kumurenga maguru etha kaundu kana kaundu ungithie umu support ti hindi riria ethi niguo uramuringa makiria nigetha agwe. Ni turari na chance nene muno na ni turari na ma ministers anana turarehe maundu maingi Gikuyu turahura Mugikuyu mwenzetu turarusi some of the positions no ni ndiramenya William Ruto tondu ti muthuri moru ri ni ekumafiction na neiga ginya ni ekufixa akina Aisha Jumwa ni turamenya ginya tugithi na mbere ni ekuhota kufix andu ta Moses Kuria tondu Moses Kuria ni mundu ungirehe maundu riria aracabaga ta minister he maundu ararehete we magukinyanira mega na turamu support tondu he's one of us, he's our son. Mbeũ njithi marauga maraigwa wagweta ndũrĩrĩ itiganĩte Gikuyu Kalenjin makarara kwa muno tondu ona matire na thina. Yes. Kana ni mung'ethaniro warehwo kana no thina wao wa mbere ni ati maroria kai kwino nyihu otongoria ati o andu aria tutuire tuonaga no maroka o andu aria marari ndundu-ini ya mbere ya ma minister no maracoka. Koguo thina wao ti uhoro wigie nduriri iria irehetwo. Thina wao ni ati andu aya kario magutura matutongoragia nginya ri tukirikia ni ngwirire haha atiriri Ruto tondu ni aramenya cabinet is one cabinet niwe muteithagia nginya ku deliver ground. Koguo ni aroga kindu gitagwo competence and experience. Reke ngwire umuthi ugitonga ona nie ingenda gutwika CS umuthi na ti kwenyihia ati kwiyagira kiene. I'm not up to the task tondu for example umuthi ungihe gite gia CS wa finance ri no mabe kumaka muno nyabe kurigwo nginya ndiwe maundu agikoro ndiwe maundu ma how the world is functioning in the spectrum ya finances ri no thie hau na njage data mbeũ njithi muni front heo gite kiwe no njage ku deliver
no hena mundu koretwo na experience nena maundu aramenya maundu mau ma finances kana ogiturwo kiria hetwo koguo urenda kuga andu ethi gwa tha ici ona mangihokero itirwo ici matingikinyaniria ndiuge he amwe na he amwe matangihota he amwe mangihota don't misquote me he amwe mangihota na riria Ruto ararehire chance ri he aria mara submitaga CVs but you know in every system no muhaka ukoro wina you are interviewed ke kuhota ku negotiate maundu mau mothe maraga gukinyiria mihaka ya aria marakioyagwo but I will say very many young people are qualified. They might lack the experience, but they have the qualification. But they may lack the experience. Yeah. Odo wakwa mwisho igenda kuga ni ndikite muno ni uria ndukire guku Inoro na twahota gukorwo na conversation njega muno na ni wega tugithi na mbere tuthie na mbere na kwendana na ndaiga haha na ningucokera ringi ta Gikuyu kwendana gukirite gutonga ungiona Mugikuyu he handu aheo gaturwa ahote gutongoria Kenya tumunyitirire na kiria giothe twina kio tondu ni hagoka hindi ona utukamenda macoke ground ni tunyitirire our own people. Na to the young people of this nation, Gen Z, ona ni demo youth na nikio ngoragwo represent a youth na beuje de korea county ya Murang'a. Totiga bare no totiga tigane nayo, bara ya kunyita atongoria itu accountable ni undu wa mbeca citu, totiga tigane nayo, tuthi na mbere na kuria ciuria, andu a Murang'a ni tuthi na mbere na kuria Kang'ata ciuria na MCAs ciuria, nigetha tuhote to make sure mawira ni maruteka wega kundu guothe no ko to Murang'a. Ni ngatho muno makiria muhecimu wa Wambui wa Maina ni wacira o wega ngioka hariwe Onesimus ni kurikia turarikia ciugo ciaku cia muico ni iri kwa mbere kuri andu ethi aria mwakire nao kuria thingire weregi oro hamwe na mwahoyo ngehi aria marakiregire miario thengio muno Gitonga wa Wambui undu ri ingenda kuga ni ati to the young people there is no elevator to success we must take the stairs na ni hakinyete handu ona tungiko tuthurite ate mutongoria wa bururi ndari umwe wale maumagira fara ona ndari fara kwa andamana no ni hakinyaga handu where the love of the nation and the love of our great nation supersedes the hatred we have for the president and gwiciria the moment to discover thayo ni wafata kuri ite icio iraheanwo nginya kwi opposition tugukorwo in a very better position ya kuruta wira haria tukinyite tha ici ni miaka iria athie kutororete tukuma twacagurana no gutiri undu wikikite niki ni undu wa maundu ta mau marathi na mbere koguo twagirire reke tumahe kanyo na mahuhie ta thirikari reke tumuhe kahinda arute wira na kwi mutongoria wa bururi bado ona no nyende kumwira o kaundu njuge wako ni macies acio a mwahuria wa ODM mararehirwo he government yake he executive yake no nyende kumwira ako caution muno aikare amarorete wega muno todo there is no way a chameleon in Kenya will never be a crocodile in America in one way or the other urikora andu acio ni marienda ringi ni mari mugaruruka koguo Mr President be very keen again let's work now it's time to work all right that is to tewira girekia no nyende kugeithia my mom and dad me Gataga kuria Murang'a all my friends from Murang'a University aria the makudumite ngeithi mugeithike kuria muri na andu adaragwa Nyandarua mugeithike ni ngatho muno ni twita bururi ru ni kihinda kia ngeithi koguo no wega kugeithia aria magutuma Njambi wa Njau ni hau niho ngwikirira gaturumo mwena uyu no mbere ya turikitie eke nawe nguikirie mwaro Thank you muno ni ndaigua aumite kuria ndaragwa kwa Jeremiah Kioni tukirikiria kwenda kuhe ageni akwa o mundu ndagika imwe tondu Elija arorete gutuhura ri na Wambui wa Macharia ni ngitie studio ni abatie guthoma mohoro ma Inoro miraho ore kamera no cigo ciaku cia mwisho cigi murugamo wa beuje wa mbere na gicokie ngatho muno tondu wa kunyitwo geni guku kwa Inoro TV na thengio tondu wa gutuhe kamweke twariririe maundu ma bata ma bururi na matwigie undu uria ngiuga ni ati oria ngugite hau mbere horo wa office yetagwo the Citizen Office ati office ya muingi ithuothe twita muingi wa Kenya ona ndurabatara gukorwo uthuritwo kana wiciamani wa munanda hau hanyu gutigirira maundu hau uri ni marathie na njira iria yagireire na ngirikia njugi atiriri maundu maya mothe marekeka na maya mareko ni thirikari ino ona thayo ucio kuratuika William Ruto niguo aretha
maundu macio no mo Uhuru wa Kenyatta ekite na andu ingi makimuingirira muno koguo no njuge ati uhoro wa ruriri rwa Gikuyu na nderwo uguo ndikerwo ndimu kabira ni mwagireirwo mucoke thutha wa hema ni mwagireirwo mucoke mwirane maundu meri matatu ni gukorwo mugathe Uhuru wa Kenyatta maundu maya mothe ni mwekire nigetha arehe bururi hamwe na no mo William Ruto areka na macio nimo maria matumite nyu mukorwo mugithura William Ruto to ni okire kumwira Uhuru ndareka Uhuru ni areka koguo njuge ati undu ucio ungi njuge ati ona ithuĩ ta Gikuyu ni turaigua tũrĩirwo nĩ ite igĩrĩ icio cia CSs turagĩtunyũkithio ite igĩrĩ niki na wingi witũ wa kura nĩguo agĩtũmĩte ite icio tũheo koguo ni turaigua tũhenekete muno thirikari ĩno nĩtũrona nĩ tũhenetie muno ithuĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya ti ũhoro na ũkabira kamwe gatiri kaga turaheo runyondo turacoka turarumukithio tutikenete nĩ tondu wa ũhoro ũcio na ũndũ ũcio nĩ ũratũraraka muno no ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ mũico bũrũri witũ wa Kenya tũgũthiĩ na mbere na kwenda no thirikari no muhanga tumeput tutos Grace ciugo ciaku cia mwisho tafadhali sana horirwo huko mbere ni ndakina muno ni kanyaga ka uko inoro na kwaria na ayuthi na ngenda ku sensitize ni twendere ku fight for our country na kurwa bare cio iraruo no uhoro wa maandamano ni twambe to endorse dialogue nigetha to prevent the losses of the businesses and of the lives na tugaga sovereignty belongs to the people so ni twendere to air our views without creating mayhem na kurwa so yeah Thank you muno ino ni tafarira ya uge waku twagucokeria ngatho ni undu wa kurera tafarira ya uge waku ya muthenya wa umuthi ngumutiga moko-ini ma Wambui wa Macharia uri uri guku nigetha athome mohoro pole ngatho muno makiria Njambi wa Njau abokunde tumae nigetha ukorwo githondeka mumero u wega ni ria kwajete ka gitonga wa Wambui gucokeria ngatho muno makiria ni undu wa ndumiriri ciaku watwandikira na ni undu wa mathari gukorwo ngicithoma no hindi wengi nigakorwo ngicithoma uma tafarira njega muno igie murugamo wa andu ethi guku bururi-ini Wambui wa Macharia ni woroka ukumenyithia uria bururi uhana gukinyanagiria na thaici thaa 7 kuringana mohoro maria mathondeketwo ni njorua citu cia wandiki wamo kanete we mundu wa bata gĩa na muthenya mwega